Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
kũiga gĩthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Oye
ndina thayo mushayo ninjayaga maithori ninjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Mwana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Toka kuri we
ujehererie ruo. Ngoro
is the fire that consumes evil. Is the fire that consumes evil altars. In the name of the Lord, the King of glory. And now I speak the fire of God. And now I declare the fire of God, the consuming fire. Katika jina la Yesu Kristo. Let this fire to consume sickness. Let this fire to consume evil altars. Katika jina la Yesu Kristo. Let this fire, oh God, the King of glory, to consume in the name of the Lord every powers of darkness. Katika jina la Yesu Kristo. Wakati mfalme wa falme, natangaza nguvu, natangaza mamlaka, natangaza uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. In the name of the Lord, kama vile in the days of Pentecost, in the name of Jesus Christ. And when they were praying in the upper room, the power of God came in the room like a mighty wind. In the name of Jesus, and the spirit of fire was seen upon them, and they all, Jehovah Father, speak with new tongues, oh God, the living God, and you give the bonus of the word of God. And now in the name of Jesus, I prophesy to them, I declare to them, in the name of Jesus Christ, let this mighty wind, let this power of God to come upon this altar. Katika jina la Yesu Kristo, natangaza nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke na nguvu na kujaza hii luma. In the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Na wote waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao. Wote mfalme wa falme, wale ni wagonjwa, natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Uwezo na mamlaka yote ndio ambao natangaza in the name of Jesus Christ. Waliopungukiwa natangaza moto juu yao in the name of Jesus Christ. My Father and my God, in the name of the Lord, let the power of God, the King of glory, to lay upon this meeting katika jina la Yesu Kristo. Upon this tent of meeting, I declare in the name of the Lord, let the power of the Lord, the King of glory, to overflow upon the altar katika jina la Yesu Kristo, to overflow upon this altar in the name of the Lord. Let the fire of God to overflow upon this altar katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni muweza wa waweza. Jehovah Father, in the name of the Lord, I scatter every powers of darkness, I scatter every mountains of darkness katika jina la Yesu Kristo. I destroy them by fire, I destroy them by the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. I declare today, my Father, let there be breakthrough of the Lord, let there be open heaven in the name of Jesus katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, Jehovah Father, in the name of Jesus, I proclaim the breakthrough of the Lord, I proclaim the breakthrough of the Lord, I proclaim the breakthrough of the Lord katika jina la Yesu Kristo. In the service of worship, I declare the breakthrough of the Lord katika jina la Yesu Kristo. In the power of praise, oh God, in the season of praise, I declare the breakthrough of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Nafungua ibada ya siku ya leo, naifungua na damu ya Yesu Kristo, naifungua in the name of Jesus Christ. Nafungua ibada ya worship, nafungua ibada ya praise, nafungua ibada ya the word of God katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uwezo, I declare breakthrough, I declare breakthrough, I prophesy breakthrough, I declare breakthrough in the name of Jesus. Let there be breakthrough, let there
be breakthrough in the name of the Lord. And this is what I prophesy. This is what I declare today and this morning and today's services in the name of Jesus Christ. Oh God, in the name of the Lord, let there be power, oh God, the King of glory, ambayo haijawahi onekana katika jina la Yesu Kristo. Wakati wa kuabudu, wakati wa sifa, natangaza in the name of Jesus, viwete watembea, wasioona waone, wasiosikia wasikia, wagonjwa wote waponywe in the name of Jesus, waliofungwa wafunguliwe, because the power of God we overflow upon this meeting katika jina la Yesu Kristo. Natangaza the anointing of the Lord that break every yoke in the name of Jesus Christ. I declare this anointing upon this altar katika jina la Yesu Kristo, and to break every yoke, to break every hindrance in the name of Jesus Christ. The anointing you anointed Jesus, and you went, oh God, the King of glory, doing good things over Father, and healing every kind of sickness in the name of Jesus Christ. This is the anointing I proclaim. This is the anointing I speak upon the altar of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ambayo mfalme inakomboa watu wako, ambayo inaponya Jehova Father, ndio ambayo natangaza katika madhabahu haya in the name of Jesus Christ, and upon this service in the name of the Lord katika jina la Yesu Kristo, because I know, oh God, the King of glory, by the Spirit of God we have received the anointing of the Lord to preach the good tidings, oh God, the King of glory, to break every yoke in the name of Jesus Christ, our Father, to proclaim the year of the Lord and the favor of the Lord katika jina la Yesu Kristo, to proclaim freedom for the captive in the name of Jesus Christ, our Father, and those who are held captive, we declare, oh God, for their freedom through the anointing of the Holy Spirit katika jina la Yesu Kristo, my Father and my God. Oh Lord, in the name of Jesus, let this anointing to overflow, let this anointing to overflow, let this anointing to overflow, let this anointing to overflow. Magutama ya makoboraga, magutama ya makoraga, magutama ya mahonanagia, Jehova kaine modatagada, theinu wa ibada ya muthenya wa mothe, maraumanite na roho mutheru, theinu wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, maikũrũkĩre theinu wa ibada ya muthenya wa mothe, na theinu wa service ya muthenya wa mothe, maikũrũkĩre ushers, maikũrũkĩre praise and worship, maikũrũkĩre children's, oh God, the King of glory, and the Sunday school teachers katika jina la Yesu Kristo, maikũrũkĩre ibada ya muthenya wa mothe, maikũrũkĩre ahunjia othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndatangatha na ndanĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, reku maguta maya maharũrũke, reku maguta maya maharũrũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, because you are faithful God and you are precious Father, in the name of Jesus Christ, our Father. You say, oh God, the King of glory, that in those days, oh God, the King of glory, my Father and my God, young people, Jehovah Father, shall be filled with the Holy Spirit. These shall see visions in the name of the Lord, and even the old people, they shall be filled with the Holy Spirit, and they shall dream dreams. Even the servant, oh God, the King of glory, shall be filled with the Holy Spirit, and they shall see visions. I declare and declare, and also they shall prophesy. This is your word in the name of the Lord. I speak it in this altar katika jina la Yesu Kristo. Natangaza in the name of the Lord vipawa zote in the name of Jesus. Natangaza moto, natangaza moto. Oh my Father, my Father, my God, let them light, let them shine katika jina la Yesu Kristo, because the glory of God is upon them in the name of the Lord. I declare this glory, I declare this glory, I speak this glory in the name
name of Jesus Christ. Oh God, in the name of the Lord, my Father and my God, wekaga wekayo honanagia wekayo arahuraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩarahũra mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mũthamaki wa ũthamaki, wĩ mũnene wa anene, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgwĩka na maũndũ marĩa ũreka Jehova Ngai thĩinĩ wa mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you Father and thank you Jesus. Oh Lord, in the name of the Lord, you are faithful God, you are precious Father, you are good God. In the name of Jesus, in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, Jehovah Father, in the name of Jesus, lekutheri uria wi thiini wa kigongona muthenya wa muthi utuike wa kwarurukira andu aku Jehova Ngai na njira ya magegania thiini wa cross yao thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na gukona revival Jehova Ngai thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo thiini wa ngoro ciao na thiini wa roho ũrĩa wĩ thiini wao thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku revive their spirit in the name of Jesus Christ. Revive, oh God, the King of good, the gift that is inside them in the name of Jesus Christ. Revive the church, revive your people in the name of the Lord, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na wewe ni muweza wa waweza. Oh God, in the name of the Lord, natangaza the light of God, natangaza the light of God upon this altar and upon your people today, katika jina la Yesu Kristo, upon the ibada ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Rekuko na dumekwara horo, rekuko na hiyo sikwara horo, rekuko kuinaini mekwara horo, rekuko na intercessors mekwara horo, rekuko na hujia Jehova Ngai aria mekwara horo muthenya wa muthi thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondu we wi Ngai muthamaki wa thamaki thiini wa kigongona gĩaku Jehova Ngai. Rĩrĩa Roho Mũtheru aharũrũka okaga akuĩte iheo Jehova Ngai muthamaki wa thamaki, ndakoya iheo ici Jehova Ngai. Rĩrĩa Roho Mũtheru agũka akuĩte muthenya wa muthi Jehova Ngai, reku cikinyĩre andu aku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, reku cikinyĩre ngoro cia andu aku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo ibada ya muthenya wa muthi ndigakorwo ibada ya kawaida, no andu mone hinya mweru, andu mone ũhoti mweru thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mone guoko gwaku ũrĩa gwĩkaga thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondu we wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai wĩ mwene ũhoti thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa ndakwambararia nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩhuana tawe, wĩ mũringi wa ciama wanaringa ciama Jehova Ngai, ona mũthenya wa mũthĩ no kũringa ciama thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũhĩtũkĩra ithuĩ mũthamaki na kũhĩtũkĩra hunjia arĩa mekunja mũthenya wa mũthĩ, kũhĩtũkĩra aini arĩa mekuina mũthenya wa mũthĩ, kũhĩtũkĩra intercessors, oh God, katika jina la Yesu Kristo. Ciama na morirũ nĩ cikuoneka thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ nĩ twĩoneire, nĩ tũiguĩte Jehova Ngai ũrĩa wĩkaga na ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩka. Twagũcokerie ngatho tuga nĩ wagĩrĩire, tondũ we ndũhotagwo nĩ ũhotaga Jehova Ngai. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia ndagũtĩĩa thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa makoretwo na mathĩna mĩaka mĩingĩ Jehova Ngai, reku ũkorwo nĩ mũthenya ũyũ wa mũthĩ Jehova Ngai wa solution thiini wa mũtũrĩre wao thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa kiugĩte kĩrĩa kĩarĩ in the beautiful gate gĩaikarĩte mĩaka mĩingĩ hau Jehova Ngai, na kũhĩtũkĩra Peter and John, oh God, the King of glory, magĩthiĩ ithaa rĩa mahoya, tondũ Roho Mũtheru wĩ hinya mũingĩ
maingĩ nĩwamatumĩrire Jehova Ngai. Oh God, in the name of Jesus, na kũhĩtũkĩra rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo, my Father, kĩonje kĩu Jehova Ngai gĩkĩgĩa magũrũ, gĩkĩgĩa hinya mwerũ, gĩgĩteng'era gĩkĩrũgaga kĩingĩrĩte temple. In the name of Jesus Christ, ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra arĩa Jehova Ngai megũkorwo makĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Reku Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, arĩa Jehova Ngai mũnene wa ita magwetereire mategũthethũka, arĩa Jehova Ngai makũmathĩtie Jehova Ngai magĩeterera kuona mahonokania maku Jehova Ngai. Reku mũthenya wa ũmũthĩ mawone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku mũthenya wa ũmũthĩ macemanie na ũhonokania waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we wĩ mũthamaki, we wĩ Ngai mwene hinya. Jehova Ngai we nĩwe ũtũũraga tene na tene. Ndagũcokeria ngatho ndauga nĩwagĩrĩire, ndagũcokeria ngatho ndauga nĩwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reku hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũthamaka, reku ũhoti waku Jehova Ngai ũtuĩke wa gũthamaka, reku thayũ waku Jehova Ngai ũtuĩke wa gũthamaka, reku Roho waku mũtheru atuĩke wa gũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you Father, and thank you Lord, because oh Father, there is none like you Jesus. Thank you God, in the name of the Lord. Nĩwega Jehova Ngai nĩ ũndũ andũ arĩa marahonio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ andũ arĩa marahonio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ arĩa Jehova Ngai megũcemania na hinya waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku marĩa ũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũrarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana cia kĩroho iria cigũciana mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekwamũkĩra ũhonokio waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa megũkũũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ wega, Jehova Ngai nĩ wega, na nĩ magũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Jehova Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, we wĩihũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Jehova Ngai ndauga wĩ mũtheru, ndauga Jehova Ngai nĩ ũrĩ hinya, ndauga Jehova Ngai nĩ ũhotaga, ndauga Jehova Ngai wĩ Ngai, ndauga wĩ mũthamaki wa thamaki, ndauga Jehova Ngai wĩ mũkũũri wa kĩrĩndĩ, ndauga Jehova Ngai wĩ mũhonokia witũ, ndauga Jehova Ngai wĩ hinya witũ. Ndagũcokeria ngatho ndakwambararia. Nĩwega Jehova Ngai tondũ wĩ Ngai, nĩwega Ngai tondũ wĩ mũthamaki, nĩwega Jehova Ngai tondũ nĩ ũreka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho na ningĩ ndakwambararia. Ndagũtĩĩa Jehova Ngai ona ndakwĩnyihĩria. Ndauga Jehova Ngai nĩ wega, ndauga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ, ndauga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndauga nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa andũ arĩa wohorete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndauga nĩ wega mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia, ndagũtĩĩa, ndakwĩnyihĩria. Nĩma wĩ wa gwĩtigĩrwo na wĩ wa kwĩnyihĩrio, tondũ we wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhuana tawe. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Jehova, nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki, nĩ wega mwene hinya, nĩ wega Jehova. Ndagũcokeria ngatho. Oh Lord, in the name of Jesus, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu in the name of Jesus. Amũkĩra mathaithana maitũ, amũkĩra ũgooci witũ Jehova Ngai, amũkĩra sacrifice iria tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, amũkĩra Jehova Ngai ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamĩheana moko-inĩ maku, ndamĩheana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ndamĩheana Jehova Ngai thĩinĩ wa riri waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. O ta ũrĩa Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, athuri arĩa 24 marakũinamĩrĩra na Jehova Ngai
makiuga guthera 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 niwe Jehova Ngai muthamaki wa thamaki. Ibada ya muthenya wa muthi twamenyithithanie na ibada ya matu-ini, twamenyithithanie na ibada ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere matu-ini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũnyitanĩire na athuri acio 24 Jehova Ngai tũgĩkũgoca, tũgĩkwambararia, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩkũinĩra Jehova Ngai, tũgĩkwanĩrĩra Jehova Ngai we mũtheru, tũkiuga we wĩna hinya. Jehova Ngai twanyitithania na igongona rĩa igũrũ, twanyitithania na igongona rĩa matu-ini, twanyitithania Jehova Ngai na araika, twanyitithania Jehova Ngai na athuri acio 24, twanyitithania Jehova Ngai na gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ gĩaku gĩtheru Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante, asante Mungu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu. Oh God, in the name of the Lord, there is none like you Jesus, there is none like you King of glory, there is none like you Jehovah commander of all hosts, there is none like you creator of universe. We worship you, we give you glory, we honor you Jehovah Father in the name of Jesus. Asante Mungu, asante Roho wa Mungu, pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu. Tunakuinua, tunakuabudu, tukikushujudu, tukikuinua mfalme, tukisema ni asante, tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunainua mikono yetu tukikuabudu, tukikuinua, hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. Pokea sifa, pokea sifa zetu, pokea worship in the name of Jesus. We worship you, we give you glory. Thank you God, thank you Father. We love you Jesus, we love your name. Thank you Jesus Christ. Hallelujah. Thank you Jesus Christ.
ajabu, wewe wa ajabu, wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu.
mfalme wa wafalme, mwenye enzi tunakuabudu. Ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, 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 ninasongea chini ya miguu yako Baba, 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 ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba,
ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea, ninasongea, Thank you, Jesus. We worship you, God, the Reverend Father. Tunasongea miguuni mwako, mfalme wa wafalme. Haleluya. Ya miguu yako
tunasongea mfalme wa wafalme, nakuja mbinguni mwako mfalme. Tunasongea mbinguni mwako mfalme, nakuja kwako Yesu Kristo, in the seat of glory, in the throne of God, in the seat of mercy, in the name of Jesus. Tunasongea mbinguni mwako katika jina la Yesu Kristo. Oh Lord, in the name of the Lord, tunasogea miguuni mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja kwako mfalme, oh Lord, the King of glory, na moyo wa kukushujudu, na moyo wa kukusifu, moyo wa ibada ya worship, moyo wa ibada ya praise, moyo wa ibada ya thanksgiving. We come upon your altar in the name of Jesus Christ to say thank you, to honor you, O God, to praise your name, to glorify your name, to worship you, Jesus, just to praise you, just to honor you, just to worship you in the name of Jesus. Tumekuja kwako mfalme na roho ya kukuabudu, roho ya kukuinua, roho ya kukuinua mfalme, roho ya kukushujudu, roho ya kukuabudu, roho ya sifa in the name of Jesus. That's why we are here. We are here, Jehovah Father, to praise you in the name of Jesus Christ, Jehovah Father, for there is none like you. Tunakuinua, tunakuabudu, tunakuinua, tunakuabudu, tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu in the name of Jesus Christ, Jehovah Father, because umetumba mfalme tukuabudu mfalme in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord. Let the earth praise you, let the people rejoice, let the people go worship you in the name of Jesus Christ, in the name of the Lord. That's why we are here this morning, just to worship you, my Father, just to glorify your name, just, oh God, to praise your name. We come here with thanksgiving, we come here with worship in the name of Jesus. We enter in your court with thanksgiving and praise, with worship in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, we are here in your court just to praise your name, just to worship your name, just to glorify your name in the name of Jesus Christ. Receive our worship, receive our praise, receive, oh God, the living Father, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, asante kwa ibada hii ya worship. We worship your name, we glorify your name. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jesus, thank you Lord. In the name of Jesus Christ, we worship your name, we glorify your name, the living Father. We worship your name, we glorify you Jesus. Turaguthathaiya Ngai, tugakwenyihiria ruci-ini ruru, tukiuga Ngai wi munene, tukwina hinya thiini wa kugoca na kuabudu thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you Father, thank you Jesus. We worship you, we give you glory. There is none like you, there is none like you, God, in heaven and the earth. You are the Lord of Lords, in heaven and the earth. You are the King of glory. We worship your name, we glorify your name. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakiri hii na midomo yetu in the name of Jesus. Asante mfalme, pokea sifa na utukufu. You are glorious God, you are precious Father. We love you God, we love your name, we love you King, we love your name Jesus, we love you God. Oh Lord, in the name of Jesus, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine aliye kama wewe, wewe ni mtakatifu. Thank you Jesus.
Sema usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa. wewe ni Mungu. Hallelujah. Usiyeshindwa, Sema usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni usiyeshindwa. mataifa Yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa,
fahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu Thank you, Father. usiyeshindwa. Thank you, Jesus Christ, our Father. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakina mdomo wetu tukisema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuabudu Yesu Kristo tukisema wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe hotagwo Ngai muthamaki wa thamaki. Wewe hotagwo wewe muthamaki munene wa ita. We murui bara Jehova Ngai na ni hotaga. Nduru wahotwo nĩ mbara, nduru wahotwo nĩ kĩndũ ona kĩnjũva Ngai. Wewe Ngai ũtahotagwo, wewe Ngai ũtahotagwo. Twaneana kanua gaitũ tukiuga wewe Ngai ũtahotagwo, tuga wewe Ngai ũtahotagwo. Twakwambararia tukiuga wewe Ngai ũtahotagwo. Nĩ mawendo ũhotagwo Jehova Ngai. Nĩtuonete Jehova Ngai ũkĩhota, nĩtuonete ũkĩhota family citũ, nĩtuonete ũkĩhota ciana citũ, nĩtuonete ũkĩhota athuri, nĩtuonete ũkĩhota atumia, nĩtuonete ũkĩhota na nginya kanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuga we ndũhotagwo Ngai, we ndũrĩ wahotwo, we ndũkanahotwo. Jehova we wĩ Ngai, twakwambararia twagũtĩa. Thank you Jesus, thank you Father. Thĩinĩ wa mĩrimũ Ngai we wanahota, thĩinĩ wa mathĩna we wanahota, thĩinĩ wa maũndũ maritũ we wanahota, thĩinĩ wa mĩkuru mĩriku ta ya gĩkuũ we wanahota. We ndũrĩ wahotwo mũthamaki, twakũgoca twakwambararia. Twanakorwo thĩna-inĩ mũthamaki, nowe ũgĩũka ũgĩtũhotanĩra. Twanakorwo mĩrimũ-inĩ, twanakorwo mathĩna-inĩ, Jehova Ngai ũngĩharũrũka no ũgĩtũhotanĩra. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũtiranoga gũkũgoca, tũtiranoga gũkwambararia, tũtiranoga kuga nĩ wega, tondũ we wĩ mũhotani, tondũ we wĩ mũthamaki. We nĩ ũtũhotanĩire mbara, nĩ ũtũhete thayũ, nĩ ũtũhete gĩkeno, nĩ ũtũhete thayũ Jehova Ngai ona kĩhurũko. The King of Glory, twakũgoca, twakwambararia, tuga nĩ wega, tuga nĩ wega mũthamaki, tuga nĩ wega Jehova. Twanakorwo mũico
tukaga njĩra tukona nĩ mũthiro nawe Ngai ũkarũrũka na ũkahota mĩtũrĩre-inĩ itũ ũkatũhotanĩra mũthamaki ũgaikũrũka ũgathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki twarora mũtũrĩre witũ Jehova Ngai twanona nduma twanona gũtirĩ na ũtheri Jehova Ngai ũgoka wĩ ũtheri witũ ũgatũmũrĩkĩra njĩra Ngai na ũgatuania njĩra ya riumĩrĩro twagũcokeria ngatho twakwambararia mũthamaki ona kanitha waku Jehova Ngai wanakinya mũico ũtarĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka tukona tũtirĩ na ũhoti Jehova Ngai no kwĩtũkĩra ũhoti waku Jehova Ngai na gũkũ gwaku kwĩ hinya Jehova Ngai ũkĩarũrũka ũgĩtuonia njĩra ya riumĩrĩro twagũcokeria ngatho tũtikanoga ore ona rĩ gũgũcokeria ngatho tũtikanariganĩrwo nĩ mawĩko maku gũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa waneka tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũruta tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa wanatũkũra tũtikariganĩrwo Jehova Ngai nĩ ũrĩa waneka twagũcokeria ngatho Jehova my Father mawĩko maku Jehova Ngai megũtũra o ta wĩira Jehova Ngai tũrĩrutaga wĩira tũkauga mũthamaki wa thamaki ũrĩa watwĩkĩire rĩrĩa Jehova Ngai mũthamaki twarĩ na thĩna ũkĩharũrũka na ũkĩhingia twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki o ta ũrĩa Jehova Ngai werire ciana cia Isiraeli mabange maiga 12 na rĩrĩa ciana cio cikamoria Jehova Ngai makamera atĩ gĩkĩ nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa Ngai wamakũrire Jehova Ngai kuma Misiri Jehova Ngai ona ithuĩ Ngai handũ ha Jehova Ngai tũiga mahiga ma kĩririkano Jehova Ngai marĩa tũgũtũra twĩrĩte ciana citũ na tũgũtũra twĩrĩte arĩa Ngai mũthamaki wa thamaki arĩa Jehova Ngai tũgũciara ciana cia kĩroho ona ciana cia biological thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkamera mũthamaki atĩ kwĩ mũthenya ũmwe Jehova Ngai kanitha waku Jehova Ngai wakinyĩte mũico nawe Ngai ũkĩhikia kwĩtũkĩra guoko gwaku Jehova ũgĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkamera Ngai twanarwara tũkaga ũndũ ũngĩ tũngĩka ndagĩtarĩ cigakua ngoro tũgateanĩrio tũgatiganĩrio Jehova Ngai ũkĩharũka na hinya waku ũgĩtũhutia na guoko gwaku kwĩ hinya tũgĩtuĩka kũhonio nĩ tũkamera mũthamaki wa thamaki nyũmba yanahingwo tũkaga gwa gũthiĩ indo cikaingĩrĩrio tũkaga gwa kũrara tũkarara kinya street-inĩ nawe Ngai nĩwokire gũtarĩ ũndũ ũngĩ tũngĩahotire ũkĩharũkia guoko gwaku kwĩ hinya na ũgĩtũhonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkamera mũthamaki wa thamaki twanakorwo tũtarĩ na wĩra ihinda rĩraihu nowe nĩwoka ũgatwengera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova Ngai twagũcokeria ngatho twakwambararia Ngai twauga nĩ wega tũtingĩnoga kuga nĩ wega tũtingĩnoga gũkwambararia tũtingĩnoga gũkũgoca rũciinĩ rũu twaũheana rwĩ rwa ũgoci waku rwĩ rwa gũgũthathaiya rwĩ rwa kuga nĩ wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ we wĩ mũthamaki we nĩ ũhotaga we nĩ ũrũaga mbara we nĩ ũtũhotanĩire twagũcokeria ngatho twagũcokeria ngatho gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na gũtikagĩa Jehova Ngai gũtirĩ wa kũringithanio nawe Ngai nĩ nyingĩ mũhuro ũyũ wa riũa nowe wĩ Ngai mũnene Jehova Ngai tondũ nĩ tuonete ũhoti waku nĩ tuonete ũkĩhota Jehova Ngai oh my Father my
God, tutingĩnoga gũkũgoca, tutingĩnoga gũkwambararia Jehova Ngai, tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku tũkũgocete, tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai tũgũthathayĩtie, gũtirĩ hĩndĩ Ngai tũkauma gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu. Oh Lord, you are faithful. Oh Lord, you are King of glory. You are mighty God. You are everlasting Father. You are King of glory. That's why, Lord, we worship your name. That's why, Lord, we glorify your name. There is none like you, Jesus. Thank you, Father.
Ririkana mawiko maria ana gwikira, ririkana kuria ana kuruta, ririkana guthambia kuria ana guthambia. Ndwari uguo nikai utumite ukoro uguo uri, ndwathambitio nikai utumite ukoro wi mutheru, ndwari na riri nikai utumite ukoro na riri. Thina bena kumugosha mwambararie mwiri uria gwikire, ririkana kuria na kuruta akimana koro ndawa-ini cia kurevia, wakoretwo riki wohetwo, wakoretwo kundu ta kiuma, no Ngai niokire agikuruta agigukura na mwaki kundu we utakiahotire, no Ngai agiuka agigucomora. Ndukanariganirwo kuria Ngai anakuruta, ndukanariganirwo ni mawiko maria anakuruta. Mucokerie ngatho, mwambararie mwire ati niwandutire guku na guku na guku, niwandutire cioho-ini iria ndohetwo ni ngoma. Mucokerie ngatho, mwambararie, mutugirie, tondu kiu winakio ni Ngai utumite ukora winakio. Riri ucio winaguo ni Ngai atumite ukora winaguo. Ndagucokeria ngatho Jehova Ngai, ndiagiriire ona ndikiagiriire muthamaki, ndari wa Jehova Ngai wa guthira, ndari wa mwaki-ini, ndari mundu utari kiene. Jehova Ngai niwotumite Jehova Ngai nyonekane muthenya wa umuthi, ngoro kigongona-ini giaku Jehova Ngai. Ti uhoti wakwa, ti hinya wakwa, ti gwika maundu mega, ona ti gwika maundu ma uthingu. Jehova Ngai ni hinya waku na tha ciaku. Jehova Ngai riuharukitie nicio cionoketie, ngatuika wa kuonekana. Jehova Ngai muthamaki, mangiakorirwo ni maitho ma andu, mangiakorirwo ni andu mangioririo, Jehova Ngai ndigatuikire wa gwitikirika. O Jehova Ngai muthamaki, no ni hinya waku, ni tha ciaku, ni tha ciaku muthamaki, ni onokio waku, ni hinya waku. Jehova Ngai ndikihura githuri njuge ati ni nie ndumite, ndikiuga Ngai muthamaki ati ni nie ndumite, ngoro kigongona-ini muthamaki wa thamaki, tondu ona ndingĩahotire gukinya ngona ikinya ona rimwe, ino nguthira ikiathirire. Ndari muohe cioho-ini cia ngoma, cioho-ini cia mathiri, cioho-ini cia ndawa cia kurevia, cioho-ini nditu itangiaumire, itangiarutire, no ni hinya waku, ni tha ciaku. Jehova Ngai ndakugoca, ngiririkana kuria undutite, ngiririkana transformation iria Ngai urutite. Ni wira munene, ni wira muritu Jehova Ngai uria urutite, ukihurwo Jehova Ngai. Oh my Father, my God, mapigo 40 thakame giitika, mĩigua gĩkĩrwo mũtwe, ũkĩamba mũtharaba-inĩ, ũgĩitĩrwo mata, ũgĩthirĩkio, ũkĩengerwo Jehova Ngai kinywaji kĩarĩ kĩrũrũ. My God, my God, ti ũndũ wa andũ ũngĩ, ti ũndũ nĩwehĩtie Jehova Ngai tondũ wĩ Ngai, no nĩ mehia makwa. Oh God, nĩ disobedience yakwa ĩrĩa Jehova yatũmire wĩitwo thakame, ũhũrwo Jehova Ngai, ũthirĩkio, ũragwo Jehova Ngai. No ndagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai, wakuire na ũkĩriũka, na mũthenya wĩ muoyo, na nĩ ũratũra, na nĩ ũrathamaka, no gũthamaka tene na tene. Nĩ wega Jehova Ngai, tondũ thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtũtheria, nĩ ĩtuĩkĩte ya gũtũthambia, nĩ
nĩtũmĩte tuonekane, nĩtũmĩte tũrũgame kĩgongona-inĩ, nĩtũmĩte Jehova Ngai tuoneke gwĩ kĩndũ tũrĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩtũhete ũũgĩ, tũkahota kwaria wisdom, tũkahota kwaria knowledge, nĩtũhingũrĩte maitho, tũkahota kuona, tũkagĩa na ũmenyo. Jehova Ngai nĩũtuonetie njĩra, tũkona njĩra ya kũgera, nĩũtũmũrũkĩire, tũkona ũtheri waku. Jehova Ngai twakũgoca, aingĩ itũ mũthamaki tuokire twĩna mathĩna, tũgĩũka tũrĩ atarũkire, nĩ ũrĩa tuohetwo nĩ ngoma, nĩcio iria twarĩ, nĩ kũrĩa twaikĩtio, nĩ kũrĩa twathinĩkanĩtio, no hinya waku Jehova Ngai, ũhonokania waku mũthamaki nĩũtũmĩte Jehova Ngai tũkona cia magarũrĩra, twagũcokeria ngatho, twagũtũgĩria mũthamaki. Nĩma we wĩ Ngai, nĩma we wĩ Ngai, ndagũcokeria ngatho. Thakame yaku Jehova Ngai ona mũthenya ũyũ no ĩraruta wĩra, nĩtũramĩtĩkia Jehova Ngai no ĩrĩruta wĩra, ũkinya kũrĩ arĩa Ngai mohetwo a family citũ, kinya arĩa mohetwo a itũra ritũ, arĩa Jehova Ngai mohetwo nĩ cio ici nditũ, o torĩa Ngai watũkũrire Ngai no ũrĩmakũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩa, ndagũtĩa. Ririkana andũ arĩa kwanyu arĩa mohetwo, ririkana andũ a itũra rĩanyu arĩa mohetwo, nĩũmoĩ na marĩtwa, nĩũmoĩ magwete na marĩtwa, o torĩa Ngai akũhonokirie, we tiwe wehonokirie, Ngai atũmanire mũndũ agĩũka kũhengera ũhoro ũyũ mwega, ũkĩwĩigua na ũgĩtuĩka wa gũkũrwo. Koguo ti hinya waku, ti ũhoti waku, koguo ririkana ũcio wa itũra rĩanyu, ririkana ũcio wa kwanyu, ririkana ũcio wa bamĩrĩ yanyu, mũgwete na marĩtwa, mwarĩrĩrie kwa ũhoro, mwarĩrĩrie thakame ĩno ĩtuĩke ya kũmũkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No akorwo mũthuri waku, no akorwo ciana ciaku, no akorwo cousins, no akorwo auntie, no akorwo guka wanyu, no akorwo baba wanyu kana mamu wanyu, no akorwo itũra rĩanyu, othe maririkana marĩtwa, magwete na warie kũhoro kwao, warie kũhingũrwo kwao, to Ngai nĩakũhorete. Jehova Ngai ndagũcokeria ngatho, to Ngai nĩũnjohorete, nĩũtũmĩte Ngai nyonekane. Oh my God and my Father, arĩa mohetwo gwitũ mũthamaki, arĩa mohetwo family citũ, arĩa mohetwo itũra ritũ, arĩa mohetwo kinya itũra rĩrĩ rĩa Njatha-ini, ndaria kuohoro kwao, ndaria kuohoro kwao na thakame ya Jesu Kristo, ũrĩa ũmohora mũthamaki, mohore cio ici cia ngoma, mohore mũthamaki cio ici mohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, makũre na mwaki, makũre na thakame yaku, marute marima-inĩ maya mariku, marima-inĩ maya ma nduma maikĩtio nĩ mũcukani, marute kuo Jehova Ngai, tondũ we wĩna hinya na nĩkĩo watũkuĩrĩire. Waugire mũthamaki ndwokire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ega, nĩwokire Jehova Ngai nĩ ũndũ wa andũ arĩa mohetwo, andũ arĩa morĩte, acio nĩo Jehova Ngai wamakuĩrĩire. Jehova Ngai mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ twĩ ta kanitha waku wa Theophilus Church, oh God, in the name of the Lord, tũtingĩnoga kũrũgama ithenya-inĩ tũkĩririkana acio me nduma-inĩ, tũkĩririkana acio Jehova Ngai mohetwo. Twagũthaitha, twagũthaitha ũmohore mũthamaki, twagũthaitha, twagũthaitha Ngai makũre kũu Jehova Ngai, twagũthaitha, twagũthaitha Ngai marehe kĩgongona-inĩ gĩaku, tũgoce Ngai twĩ hamwe
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna ciana citũ ciohetwo, mũthamaki ciohore, ũcire kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna athuri amwe aitũ mũthamaki, mohetwo mũthamaki mũnene wa ita, ndaria kwa ũhoro kwa Jehova Ngai, no tuĩke wa kũmarehe kĩgongona-inĩ gĩaku kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kwĩna atumia Ngai amwe athuri aitũ mũthamaki, mohetwo cioho-inĩ cia ngoma. Oh Lord, the King of Glory, twagũthaitha rũciinĩ rũrũ Ngai, arũkia hinya waku Jehova Ngai wa ũhonokanio, reku makinyĩra mũthamaki wa thamaki, rakutha ciaku Jehova Ngai cimakinyĩre mũnene wa ita, no tuĩke wa kũmakũra, ũtuĩke wa kũmaruta marima-inĩ maya mariku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuĩ tũtwa tũkũgocete hamwe na ciana citũ, hamwe na athuri aitũ, hamwe na atumia aitũ na bamĩrĩ itũ, tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku, tũkũinagĩra tũkũgocaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo mũthamaki wa thamaki, ndakwĩra Jehova Ngai, kũra bamĩrĩ citũ, kũra bamĩrĩ citũ na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ twetia athuri aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twametĩria mwaki o kũrĩa guothe marĩ, na twaria gũkũũrwo kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki, nĩ twetia ciana citũ na twetia mwaki warũke kũrĩa guothe marĩ, no tuĩke wa kũmakũũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, twetia atumia mũthamaki aitũ, mũthamaki mũnene wa ita, o kũrĩa guothe marĩ, twetia mwaki Jehova Ngai warũke na ũmakinyĩre Jehova Ngai, ũtuĩke wa kũmacomora kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ we wĩ Ngai na ndũrĩ wahotwo, ndũkanahotwo Jehova Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai mwene hinya, nĩ twĩtĩkĩtie wĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, nĩ twĩtĩkĩtie Jehova Ngai nĩ ũkũũraga, nĩ twĩtĩkĩtie Jehova Ngai nĩ ũhonokagia, nĩ twĩtĩkĩtie Jehova Ngai, Jehova Ngai mũthamaki nĩ ũrehaga andũ aku Jehova Ngai kĩgongona-inĩ, na ũkamacokanĩrĩria Jehova Ngai, ũkamarehe Jehova Ngai kĩrĩithĩrio-inĩ gĩaku, ũkamarĩithia wega Jehova Ngai kũrĩa kũrĩ nyeki nduru. Ndakũcokeria ngatho, ndagũtĩa. Amũkĩra ngumo na ũgooci, amũkĩra ngumo na ũgooci, tondũ Ngai nĩ ũkũmahonokia. Amũkĩra ngumo na ũgooci, tondũ Ngai nĩ ũkũmakũũra. Amũkĩra ngumo na ũgooci, tondũ Ngai nĩ ũkũmarehe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ gũcokia gĩkeno gĩa atumia, nĩ gũcokia gĩkeno gĩa ciana, nĩ gũcokia gĩkeno gĩa athuri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh God, in the name of the Lord, gĩkeno kĩrĩa kĩohetwo nĩ ndawa cia kũrebia, gĩkeno kĩrĩa kĩohetwo Jehova Ngai nĩ ngoma, twetia gĩcokio thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, twetia gĩcokio thĩinĩ wa atumia, athuri na ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Maithori marĩa maririte nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, Jehova Ngai ndakũhoya, ndagũthaitha, magiria maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, macokerie gĩkeno kĩao, macanjarũke rĩngĩ Jehova Ngai, na makũgoce Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oh Lord, oh Lord, oh God, in the name of Jesus Christ. Asante Mungu, asante Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Asante Roho wa Mungu kwa sababu umetenda na unatimiza katika jina la Yesu Kristo. We worship you, we give you glory. We honor you, oh God, in the name of Jesus. Tutwetikia inyono atuika wago kinyera doaku. Jehovah God, thank you Jesus and thank you Lord. We worship your name. We glorify your name. We honor your name Jesus. For there is none like you God. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you King of glory. Thank you Lord of Lord. Thank you Jesus. We worship your name. We glorify your name. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Thank you Jesus. Thank you. Kwa Mungu wangu nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu
Father, in the name of Jesus Christ, we pray and also we believe. Amen. Hallelujah. Amen. Ndagĩka ĩmwe tũikare thĩ, ainĩ tũmakĩhurũka hanini nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ndagĩka ĩmwe, ndagĩka igĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Mwathani agocwo. Ngai rĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ mũraririe wega. Nĩ kuma Matthew prayer nĩ mũratindirie wega. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ wanyu gũka na tũkauga Ngai arotũra hamwe na inyuĩ tene na tene. Koguo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luke chapter 8 kana Luka na Gĩkũyũ nĩyo mũrango wa 8 kwanjĩrĩria kamũhari ga 16. Praise the name of Jesus. Ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩekũnyonagia ũndũ kĩroko. Praise the name of Jesus. Nĩkũnyonagia atĩ ithuĩ twĩ ũtheri wa thĩ. Hallelujah. Na rĩrĩa ũtheri waharũrũka andũ nĩ gũkũrwo makũragwo. Praise the name of Jesus. Na koguo ithuĩ twaharũrũka na twatuĩka ũtheri na shine, Ngai nĩegũkũra andũ. Praise the name of the Lord. Na thĩinĩ wa Luke chapter 8 and verses 16 ngĩthoma na Biblia ya Gĩthũngũ na no kũheanwo kamero kwĩ ũrĩa wĩna Biblia ya Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena Biblia ya Gĩkũyũ. Praise the name of Jesus. Na kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga, no one light a lamp and hide it in a jar or put it under a bed. Instead, he put it on a stand so that those who come in can see the light. For there is nothing hidden that will not be disclosed, and nothing concealed that will not be known or brought out into the open. Therefore, consider carefully how you reason. Whoever has will be given more, and whoever does not have, even what he thinks he has will be taken from him. Hallelujah. Kameno nĩ kaheanirwo kwĩ mũndũ wĩna Biblia ya Gĩkũyũ nĩgetha tũigue Biblia ya Gĩkũyũ no ũrĩa ĩratwĩra nĩ ũndũ andũ arĩa mena Biblia ya Gĩkũyũ. Thank you, Pastor Irongo. Amen. Luka 8:16. Na rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwatia tawa acoke aũkunĩkĩrie na nyũngũ kana ũige rungu rwa ũrĩrĩ, no nĩ ũigaga igũrũ o handũ haguo nĩgetha andũ arĩa matonyaga nyũmba mone ũtheri, nĩ gũkorwo gũtirĩ ũndũ mũrinde ũtakonanio wega kana ũhoro mũhithe ũtakamenyeka na umĩrio. Verse number 18. Nĩ ũndũ ũcio wĩmenyagĩrĩrei ũrĩa mũiguaga, nĩ gũkorwo o mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ na indo nĩwe ũkaheo ingĩ, na ũrĩa ũgakorwo atarĩ nacio nĩ agatunywo ona kĩrĩa kwĩra arĩ nakĩo. Amen. Hallelujah. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wakagia tawa akaũiga rungu rwake rwa metha kana rungu rwa gĩtanda. Praise the name of Jesus. Nome Akristo kana rĩrĩa wahonokire kwĩna mwaki kana kwĩna ũtheri ũrĩa waingĩrire thĩinĩ waku. Hallelujah. To thĩinĩ wa John chapter 1 nĩ tũrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo John the Baptist. Tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ okire nĩ ũndũ wa kũ-witness ũtheri. Praise the name of the Lord. Ũrĩa ũtuĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa thĩ. Na hau noho aratwĩra atĩ andũ nĩ mendire nduma magĩthũra ũtheri. Praise the name of Jesus. Koguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩririe ũtheri nĩguo waingĩrire thĩinĩ wake. Hallelujah. Koguo rĩrĩa wahonokire kwĩna ũtheri waikirio thĩinĩ wa ngoro yaku kana thĩinĩ wa spirit yaku. Naguo ũtheri ũyũ nĩguo tũraringithanio like a lamp kana tawa. Hallelujah. Koguo tawa ũrĩa wamũkĩrire rĩrĩa wahonokire ũiga rungu rwa gĩtanda kana ũrũiga rungu rwa metha kana ũrũigaga handũ igũrũ andũ mangĩona. Praise the name of Jesus. Kuna andũ mahonokete no kwao matiũĩkaine kana nĩ ahonoku. Hallelujah.
Andũ anyu matingiuga wĩ mũhonoku tondũ mationete ũtheri. Moigua wĩ mũhonoku na kanua, no ciĩko ciaku citimahunjĩirie. Hallelujah. Koguo kĩrĩa tũraria, maũndũ marĩa tũreka, tũbatairwo kũmenya atĩ twĩna witness na kwĩna andũ arĩa maratwĩrorera. Hallelujah. Koguo ciĩko citũ nĩ cihunjagia, ciĩko citũ nĩ cikũraga andũ. Hallelujah. Kwaria gwaku angĩkorwo waragia faithless. Tĩrĩ kwĩ andũ matũra maragia faithless, kũigua mũndũ auga na maithuĩ twĩ andũ arĩa athĩni. Hallelujah. Kana tũrĩ andũ athĩni. Praise the name of the Lord. Koguo mũndũ wĩ hau ũtarĩ mũhonoku oe acio nĩ athĩni. Koguo gũtirĩ ũhonokani onete Ngai akũhonoketie kuma kwĩ mathĩna. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ tũmenya gũkinya ũrĩa tũraria. Niĩ ndĩ mũtongu. Koguo mũndũ ũrĩa ona wĩtĩkio waku wa ũtonga, ũrĩa ũrauga wĩ mũtongu ona ndũrĩ kĩndũ, ona ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, ũkamwĩra rĩku ngwĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai to kũrĩa tu na kũnyua. Praise the name of the Lord. No kwĩna ũndũ ũngĩ. Hallelujah. Koguo rĩrĩa waria wĩtĩkio thĩinĩ waku, ũtheri ũcio kwĩna mũndũ mũmũrĩkagĩra. Hallelujah. Kwĩna mũndũ wonaga wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, agetĩkia na agetĩkĩra Jesu Kristo. Hallelujah. Kwĩna mũndũ onaga mawĩko marĩa ũreka, ũrĩa ũrendia biacara, kwĩhokeka gwaku wĩra-inĩ, kwĩhokeka gwaku thĩinĩ wa biacara, agakenio nĩ kwĩhokeka kũu, akahonoka. Hallelujah. Koguo ũcio no tawa. Praise the name of Jesus. Mawĩko-inĩ maitũ, ciara-inĩ kũrĩa twaragia no tawa. Praise the name of the Lord. Kwĩ andũ mehetwo tawa thĩinĩ wa kĩheo fulani. Kwĩna intercessors. Na ndĩrera Ngai aharũkia intercessors aingĩ. Praise the name of the Lord. Kwĩna andũ mahetwo interceding. Intercessors. We wakinya nĩ kũhoya, Ngai nĩ akũharũrũkĩria ũhoro wa mahoya. Praise the name of the Lord. No tawa ũcio wa mahoya nĩ ũkomereirie tũtirawona. Hallelujah. Nĩ tũrahoya Ngai atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai o mũthenya gũtikanage andũ arĩa maroka gũthaithana Ngai makihoera andũ. Praise the name of Jesus. Kana ũkaga rĩrĩa wĩna mathĩna, rĩrĩa ũhinyĩrĩirio, rĩrĩa wĩkĩtio handũ, nĩguo wonekaga kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩyo no ũke wiki ng'ima ũkahoya mathaa 7, andũ bakauga rĩku kwĩna mũndũ ũcio nĩ intercessor. No iguire mahoya marĩa kũrekagĩrĩria. Hallelujah. Kwaragia thiomi mathaa 7 ana ithe twamaka. Praise the name of Jesus. No nĩ mathĩna magũtindĩkĩte magasomora handũ, makahutia handũ, ũkaruruma. Praise the name of the Lord. No rĩrĩa mawega moka, ũkariganĩrwo na ũgaikara ũguo. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩyo nake ngoma akona kamweke ga gũkũhinyĩrĩria na ga gwaka territories iria cigũkorwo cina ũritũ thĩinĩ waku. Praise the name of the Lord. Koguo nĩ twĩmenyerere atĩ ithuĩ twĩ ũtheri, na ũmenye ngoma nĩ onaga ũtheri ũcio tondũ ngoma nĩ nduma, na rĩrĩa arona kaũtheri gakanĩte handũ na nĩ nduma, andũ to nginya akorwo nĩ affectwo nĩ ũtheri ũcio. Praise the name of the Lord. Na rĩrĩa ona ũtheri ũyũ ndũrawaka wĩikĩtio kũu ũguo, make sure nĩ ekĩra territories, nĩ ekĩra mountains. Rĩrĩa wageria gũkĩra kũhoya ũkaigua ũnogereire, ũkaigua ndũrahota tondũ nĩ wakomire. Praise the name of Jesus. Kwĩ andũ monagio cioneki, kwĩ andũ maprofesayaga, kwĩ andũ monagio maũndũ manene, no nĩ ũndũ wa gũkomera maitho mao ma kĩroho, matũ mao ma kĩroho magĩakwo territory cia ngoma. Koguo thikũ ici matiguaga, mationaga, matiguaga ũnabii. Hallelujah. No kũrigwo marigagwo na metaga Kristo. Praise the name of the Lord. Koguo twĩmenyerere ũrĩa tũraikara na ũrĩa tũrathiĩ. Praise the name of Jesus. Tũkerwo atĩ gũtirĩ mũndũ wakagia tawa akaũhitha thĩinĩ wa nja kana akawĩiga rungu rwa gĩtanda, no awĩigaga handũ thĩinĩ wa stand kũrĩa andũ othe monaga ũtheri ũcio. Praise the name of Jesus. Nĩ ndĩrehoka nĩ tũkuona ũtheri wa intercessors, nĩ tũkuona ũtheri wa ma evangelist. Hallelujah. Tokuga ndĩ evangelist, nĩ tũrenda kuona ũtheri wa evangelist ũgĩũkĩra o mũthenya ũgĩthiĩ gwetha ng'ondu. Praise the name of Jesus. Tokwĩta tu
no turenda kuona utheri ucio ukiruta wira thiini wa kigongona kia Ngai. Praise the name of Jesus. Ni turenda kuona utheri wa ahunjia magiukira. Hallelujah. Ahunjia eru makiarahuro, anabii eru makiarahuro, utheri ucio ni tuririirie kuona kigongona-ini. Hallelujah. Koguo ni gwitikia na umenye ati wina utheri thiini waku. Ni uyu utheri uria uri thiini waku. Praise the name of Jesus. Na kwina andu ana matetaukitwo, kwina andu matamenyaga kiheo kiria makoragwo nakio, kwina andu matamenyaga kana ni intercessor, kwina andu matamenyaga kana ni ahunjia, kwina andu matamenyaga kana ni aini, matire ma activate utheri uria wi thiini wao. Praise the name of Jesus. Koguo ni wega twire Ngai muthenya wa umuthi, activate utheria wi thiini wakwa nigetha ndimenye ni ndio. Praise the name of Jesus. Nigetha nditaukwo na nduike wa kurugama ithenya-ini thiini wa kanitha twita mwiri umwe wa Kristo. Praise the name of Jesus. Tukerwo atiriri, gutiri undu ona umwe muhithe utakaumburio. Praise the name of Jesus. Kana utakaonekana utheri-ini. Hallelujah. Koguo twa Kristo tumenyage ati anagiriria twi in a secret place. Hallelujah. We mawira-ini maku, we kuri urutaga wira, kuri nyumba-ini yaku kana mucii kwanyu, gutiri undu uhithitwo utakaumbuka. Praise the name of Jesus. Rege muthuri ukinya mucii kwaku na muhonoku kahura mutumia. Hallelujah. Bara ya githigithanio no okauga Jesu ni mwathani. Hallelujah. Kai undu ucio umenya no ukonekana ana wakorwo wikagwo ki hitho-ini. Praise the name of Jesus. Rege mutumia uthia ukaruma muthuri waku kana ukamucinura. Hallelujah. Kana ukamwariria uru, umenye ana wawika wi hitho-ini no ukoka kumbuka. Praise the name of Jesus. Ko maundu maria twikaga ni wega twimenyerere na tugocithie Ngai kutukira maundu maria twikaga. Praise the name of Jesus. Koguo ri tumenye ati kwina crowd of witness aria maratwirorera. Tukerwo atiriri, therefore consider careful how you listen. Hallelujah. Aturia we wiguaga matu maku kiria maiguaga, korwo wi careful uria uraigua. Praise the name of Jesus. Korwo wi careful uria ureciria. Hallelujah. Kiugo gitanauma kanua-ini gaku, korwo ugidigestite ukamenya kirauma atia. Praise the name of the Lord. Ni kiragocithia Ngai, ni kirateithia Ngai, ni kironania witikio. Praise the name of the Lord. Kana ni kironania kunyiha kwa Ngai. Hallelujah. Koguo uria turaria, uria turaigua, turero twimenyerere. Nigukorwo whoever has will be given more. Aturia winakio niki akaheo, akongerero. Hallelujah. Koguo Jesu angiuka muthenya wa umuthi, oke akore winakio, kiheo kiria ekirire thiini waku ni urakirutithia wira, Ngai agoka akongerere kingi. Praise the name of the Lord. No angiuka akore nduri kana na kiria akoheire ni wagikomereirie wakigia na kurungu, gutiri undu ukirutithagia wira, gutiri mwaki woneka thiini waku, gutiri utheri wonekaga thiini waku, no gutunya na agicine. Praise the name of Jesus. Taratiriri, we are the vine, we are the branches, and Jesus is the vine, and God is the vineyard. Praise the name of the Lord. Na tukerwo ati kiria gitagaciara matunda ni gutemo gitemagwo na gigateo na gigacino. Praise the name of Jesus. Kuguo ni tumenyerere uria turaciara matunda, wa guciara matunda menya no guteo, no gutinio, no gucinwo. Praise the name of Jesus. No nducio ni umakagia kuonania kwina andu magacino ni kwa kurutithia wira kiria kia maheire. Hallelujah. Kati guturero wa guciara matunda no gucino, ta gucino tare gwika atia. Praise the name of Jesus. Koguo kwina andu ciiko cio cigaikio mwaki-ini uguo, cionekana citiagocithagia Ngai, cihie no cinwo. Praise the name of the Lord. Koguo ni twimenyerere uria tureka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na nginyitithania na maandiko mau, nyitithania na Isaiah chapter 60 and verses 1. From verses 1, Isaiah 60 and verses 1, igatira atiriri, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord lies upon you. See, darkness covers the earth,
and thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you, and his glory appear over you. Nation will come to your light, and king to the brightness of your dawn. Ugo niguo tureo thiini wa Isaia chapter 6 kwanjĩrĩria kamuhari kemwe atĩ tũkĩrwo twarahũke na tũcangarare tondũ ũtheri wa Ngai nĩ ũkĩte thĩinĩ witũ, nayo glory ya Ngai nĩ yarahũkĩte igũrũ ritũ. Praise the name of Jesus. Koguo nĩguo tũrerwo kanitha wa Ngai twarahũke. Praise the name of Jesus. Arahũra kĩheo gĩaku, intercessors arahũka, evangelist marahũke, prophet marahũke. Praise the name of Jesus. Anabii othe arĩa othe wĩtĩtwo kinya apostles na arimũ a kiugo kĩa Ngai tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ arahũka. Praise the name of Jesus. Tokorwo ũkaga kanitha thaa thita hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga amen. Praise the name of the Lord. Ana kwĩra andũ kwĩ hĩndĩ twarĩkĩtie kanitha tene, mũthenya ũcio nĩ ndakenire mũno, twarĩkirie kanitha thaa ithano. Hallelujah. Kwĩ andũ twacemanirie nao harĩa makĩingĩra gate. Praise the name of Jesus. Moragia hĩta kanitha wathira tene atĩa. Hallelujah. Ũkaga hĩndĩ ĩrĩa mahoya mathirire. Praise the name of the Lord. Ana ndũmenyaga gũkũhoya gwatia, Ngai ekwaragia atĩa mahoya-inĩ. We ũkoragwo wĩtagwo absent minded. Praise the name of the Lord. Gũtirĩ kĩndũ ũnyitanagia na nĩ ũkaga kanitha-inĩ. Praise the name of Jesus. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrerwo atĩa arahũka. Hallelujah. Kanitha ĩhingũragwo thaa thinacara nĩguo tũhingũraga kanitha nĩguo twanjagia ibada itũ ya mahoya. Praise the name of the Lord. Koguo thinacara nĩ tũra expect andũ maihũrĩte kanitha. Hallelujah. Tondũ ũbatairwo gũkinya mũraika wa Ngai atakinyĩte. Praise the name of Jesus. Ti mũraika wa Ngai akinyage agwetagĩrĩre. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩke mwathi witũ tithuĩ tũmwathaga. Praise the name of Jesus. Ndika we no ũkinye mbere ya mwathi waku kana ũrĩa ũkwandĩkĩte rĩu akinyage mbere yaku agwetagĩrĩre hau atĩ tondũ ũroka kũruta wĩra. Praise the name of Jesus. Koguo ũbataire gũkinya mbere ya araika makinyĩte. No ti araika makinyage makoragia aya ta mathire kũ. Praise the name of Jesus. No megũkaga ũmũthĩ. Hallelujah. Atiarĩkanĩire nao thinacara magathiĩ kinya harĩa nja magathiĩ makarora gĩbaũ kĩrĩa nĩgetha maconfirm kana nĩ gũkũ. Magathi ma confirm makona nĩma harĩa handĩkĩtwo Theophilus Church ibada ya mbere yanjagia thinacara ũkinya thaa 4. Praise the name of Jesus. Magarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ macenjirie ibada. Hallelujah. Makaingĩra in the realm of the spirit makarora gũtirĩ ibada ĩcenjetio. Hallelujah. Makanoga magathiĩ. Ũguo twoka gũkũ tũkanjia gwĩtia ningĩ presence. Harũka Ngai, roho wa Ngai harũka, mwaki wa Ngai harũka. Praise the name of the Lord. No Ngai nĩ egũkĩte no akora gũtirĩ andũ amba gũthiĩ kũrathima arĩa merĩndĩ. Praise the name of Jesus. Koguo twĩmenyerere ũkinya kĩgongona-inĩ gũkũgocereirwo ũkaga thaa 3 thaa 4 rĩrĩa tũrĩkĩtie mathaa 5. Praise the name of Jesus. Koguo arĩa matakinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ merwo Sunday tũranjia thinacara andũ magakorwo othe makinyĩte kanitha-inĩ nĩgetha tũteithie Ngai. Praise the name of Jesus. Kana atĩ andũ a Ngai. Kiugo kĩngĩ gĩgatwĩra atĩ arise, shine, for the light has come and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the earth. Hallelujah. Atĩ nduma nĩ ĩtuĩkĩte ya gũcover the earth. Praise the name of the Lord. Na tũkerwo and thick darkness is over the people. Nayo nduma ndumanu nĩ ĩtuĩkĩte gũka kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hallelujah. No tũkerwo but the Lord rises upon you and his glory appear over you. No ũtheri wa Ngai nĩ ũkĩte igũrũ rĩanyu gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte nduma. Praise the name of Jesus. Koguo nduma ĩ thĩ ĩno na andũ Jesu Kristo augire atũtũma gatagatĩ ka wolves. Metagwo wolves. Hallelujah. Na ikuũ ciĩtagwo atĩa? Jory. Icio. Praise the name of the Lord. Icio ciĩtagwo guo. Atĩ atũtũma kũu gatagatĩ ka nyamũ icio. Praise the name of the Lord. Koguo tũkorwo twĩ careful twĩ gatagatĩ ka nduma. Hallelujah. Koguo we wĩka ũtheri gakanĩte gatagatĩ ka kĩnduma kĩnene na gatagatĩ ka nduma ihũrĩtwo nĩ nduma wĩka ũtheri karũgamĩte. Praise the name of the Lord.
Na tukerwo ati Ngai ni arahukite iguru ritu, nayo glory ya Ngai igatuika guka iguru ritu. Praise the name of Jesus. Tukominerio tutikanoge, tutikaigwe guoya. Praise the name of Jesus. Tutikamakio ni arogi, tutikamakio ni ahoi a mihianano, tutikamakio ni acio mahoyaga Ngai icio cia mihianano cia gucongwo. Praise the name of the Lord. Tondu utheri na glory ya Ngai iguru ritu. Praise the name of Jesus. Koguo ni warahuke wake mwaki ucio ucine itura regima. Praise the name of the Lord. No ucine ngai ciao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu mone utheri thiini wa family yaku, na thiini wa region yaku, na thiini wa kanitha wa Ngai. Hallelujah. Na tukerwo atiriri hau hangi, nation will come to your light. Ati kwina andu mekuguciririo ni utheri ucio. Hallelujah. Rekwena andu magucagiririo ni utheri waku. Praise the name of Jesus. Ni uria wakanite andu makona utheri wakanite makaguciririo. Praise the name of the Lord. Kuri tureriria kuona andu makihonoka, matirohonoka ti ni undu wa Archbishop John Githire tu, na matirahonoka ni undu wa Bishop Lecho tu, matirahonoka ni undu wa our Reverend Pastor Ruci. Praise the name of Jesus. No maroka ni undu we ni wakitie mwaki, ni wakitie utheri ukaguciriria andu. Praise the name of Jesus. Makahonoka na makiririria mundu uyu nini nyonaga uhonokire we thiini wake ni uhonoki wa ama wa kigongona gio thingu no utheri no horo wa ama. Praise the name of Jesus. Atukiro the kings to the brightness of your dawn. Ukinya thamaki marigucagiririo ni utheri ucio. Praise the name of the Lord. Ni uria ucangarurukite athamaki magakenio ni utheri ucio magoka. Hallelujah. Koguo tithio tuthie kuri athamaki, ni athamaki magucagiririo ni ithui. Praise the name of Jesus. Ni uria tucangarurukite na Ngai agakenio ni utheri ucio. Praise the name of the Lord. Tukero, look up your eyes and look about you, all assemble and come to you. Your sons come from afar, and your daughters are carried on the arm. Then you will look and be radiant. Your heart will be throbbed and swell with joy. Bewailed on the sea will be brought to you. To you the riches of the nation will come. Herbs of camel will cover your land. Young camel of Midian and Ephah, and all from Sheba will come, bearing gold and incense, and proclaim the praise of the Lord. Praise the name of the Lord. Koguo toguo tu twa afarme turokinya utonga wa iria-ini. Ni uria ucangarurukite utonga wa iria-ini ni uka kuri we. Praise the name of Jesus. Koguo riria warutira wira na riria kiheo kiu kira activate na uria kiraruta wira, kwina utonga urarekererio, na ni utonga mwingi to ni utonga wa iria-ini. Ndikana wana the Indian Oceans no kono uria shipyard sigiraga na maship sitago icio cargo. Praise the name of the Lord. Simete China, simete America. Koguo ucio niguo utonga wa iria. Hallelujah. Koguo kiria giothe kihitukagiria iria turerwo atiriri ati twacangararuka ni tukuheo. Praise the name of Jesus. Koguo aria magiuka thinasara mumenye ni nyua mbere kwamukira kago ngima. Praise the name of the Lord. Ni nyua mbere kwamukira utonga wa kuria iria-ini. Hallelujah. Na uka thaithano umenye aku ni gugiikara Ngai. Praise the name of the Lord. Tondu utheri ucio ndurakiwakia. Hallelujah. Koguo aria megwakia utheri nio ciguka na ihenya, no kuona utonga uria ukuharuka. Hallelujah. Koguo wirutanirie wenda utonga ukateng'era. Praise the name of Jesus. Koguo tukero ati utonga wa iria ni ukureho kuri we. Praise the name of Jesus. Naguo utonga wa mabururi ni uguka kuri we. Hallelujah. Andu aingi maratinda makira economy akimakiugaga gathina wikuo, no ti thina wikuo, mbeca ciekuo. Praise the name of the Lord. No ni turabatara uria tuciethe uria ciethagwo. Hallelujah. Na gucietha uria ciethagwo ni gucangararuka na kwarahuka. Hallelujah. Toha niguo turero ati utonga wa mabururi, utonga wa Kenya wothe uroka kuri nie. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Naguo camels icio cietagwo mahiũ. Hallelujah. Ukinya mahiũ, ng'ombe,
kamero icio na ngũkũ na ng'ondu na mbũri o nacio no ciroka kũrĩ we. Praise the name of the Lord. Na ndigũthiĩ na mbere mũno nĩ ũndũ wa mathaa. Hallelujah. Koguo ũtonga ũcio wothe nĩ tũrerwo atĩ wothe nĩ tũkũharũrũkĩrio, no nĩ twacangarara. Hallelujah. No nĩ njata yaku yonekana yamũrĩka ũguo nĩ yagucĩrĩria andũ. Hallelujah. Noguo ũtonga ũkũharũrũka thĩinĩ witũ. Praise the name of Jesus. Koguo tũtige kwĩyũria ciũria nyingĩ. Kwĩna njĩra ya ũrĩa ũtonga wethagwo, kwĩna njĩra ya ũrĩa irathimo cimathagio. Praise the name of the Lord. Koguo tũtirĩ andũ a ndũrĩrĩ, tũtirĩ ta andũ acio ta ũrĩa Ngai augaga thĩinĩ wa akĩrutana thĩinĩ wa mahoya Jesu Kristo akĩrutana akiuga atĩ tũtikahoya mahoya macio ma gwĩcokera tondũ andũ a ndũrĩrĩ nĩo mahoyaga ũguo. Praise the name of the Lord. Na andũ angĩ akarutana akauga atĩ tũtigakorwo anxious for indo icio. Praise the name of the Lord. Indo icio cia gwĩkĩra kĩrĩa twĩkĩraga na kĩrĩa tũrĩaga. Praise the name of the Lord. Tondũ andũ acio ndũrĩrĩ nĩo makoragwo ũguo. Hallelujah. No ithuĩ nĩ tũmathiĩ ũthamaki wa Ngai mbere, na marĩa mothe marĩa tũrenda nĩ tũkũreherwo. Praise the name of the Lord. Na tũkũreherwo tu twĩragwo nĩ megũtũbuata. Hallelujah. Koguo ũrĩa tũramathia Ngai, ũrĩa tũroka tene kĩroko, ũtonga ũrĩa ũkaga gũbuatĩte, maũndũ mega magoka magũbuatĩte, nguo cigoka cigũbuatĩte, nyũmba na makari na manyũmba cigoka cigwĩkĩte atĩa, cigũbuatĩte tondũ nĩ ũmathĩtie na nĩ ũrĩa kũmathagio Ngai. Hallelujah. Nĩ wĩrekereirie kũrĩ Ngai. Praise the name of Jesus. Koguo nĩ ndikanoga gũka thinacara, ana tiga thinacara rĩrĩa ũka thaa 11 nĩgetha niĩ nduĩke mũtongu kũmũkĩra. Hallelujah. Ngia makari mbere yanyu. Praise the name of the Lord. Woka thaa 11 na niĩ njongerere njũkage thaa 10. Praise the name of the Lord. So when ũrĩa ũkũmathia Ngai mbere we nĩ haku na nĩguo tũkwamũkĩra. Praise the name of Jesus. Tũgũkĩra tũheo worship ĩmwe, na tũkĩheo worship ĩmwe nĩgetha mũhunjia ũcio ũngĩ ũraingĩra. Ndiendaga kuoya mathaa maingĩ tondũ tũrĩ ahunjia aingĩ, na nĩgetha ũcio ũngĩ akoka akathi na mbere. Karibu sana. Ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Kama siyo wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema tele. Kama siyo wewe tungekuwa wapi sisi? Kama siyo wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa
umejawa na rehema Jehova. Hallelujah, umejawa na rehema, na rehema Jehova. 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 Umejawa na rehema, umejawa na rehema Jehova. Umejawa na rehema, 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 oh yes, rehema Jehova. Umejawa na rehema, na rehema Jehova. Umejawa na rehema, na rehema Jehova. Umejawa na rehema, na rehema Jehova. Umejawa na rehema, umejawa na rehema Bwana. Oh yes, hallelujah. Umejawa na rehema Jehova. Rehema Jehova. Umejawa na rehema, na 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 rehema Jehova. Oya moko maku na iguru ruciniro umuthi. Abia Jehova, umejawa na rehema. Ira Ngai ni agirire ruciniro umuthi. Dada ya Ngai uyu mwira ni wega. In the mighty name of Jesus, we worship you God. Umejawa na rehema Jehova. Umejawa na rehema Mwokozi. Umejawa na rehema Bwana. Thank you Jesus. Umejawa na rehema Bwana, na neema tele Bwana. Thank you Jesus. We worship you God. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you for your blessings. Thank you for your love. Umejawa na rehema Bwana. Wakushukuru tukuabudu Jehova. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Umejawa na rehema Mwokozi. Waliinua jina lako, twalisifu jina lako. Umejawa na rehema Bwana. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you the Holy Ghost. Umejawa na rehema Bwana. Kushukuru tusema ni asante. Wewe umejawa na rehema Bwana. Kushukuru tukuabudu tusema ni asante Baba. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu juu yetu. Umejawa na rehema Bwana. Umejawa na rehema Jehova. Twakuinua, twakusifu. Nasema wewe ni Mungu. Umejawa na rehema Bwana. Umejawa na rehema Mwokozi. Inua jina lako. Walisifu jina lako. Nasema wewe ni Baba. Nasema wewe ni Mungu. Pokea sifa zote. We worship you God. We give you praise this morning. Asante kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako. Umejawa na rehema Bwana. Umejawa na rehema Jehova. Twainua jina lako. Walisifu jina lako. Wasema wewe ni Mungu. Umejawa na rehema Bwana. Umejawa na rehema na neema Bwana. Umejawa na rehema. Umejawa na neema Bwana. We worship you God. Jesus. Umejawa na rehema Bwana. We worship you God. Umejawa na rehema Bwana. Kushukuru Jehova. Sema ni asante.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako mkuu juu ya maisha yetu. Nasema wewe ni Mungu, nasema wewe ni Jehova. We worship you God, we give you praise Jesus. Uganewega Ngai, Wathani wiyũre twanĩrĩri no tugi, twagũthathaiya mũno, wakũgoca mũno Ngai, wambararia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku. Uga wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtũcenjagĩria mĩtũrĩre. Thengio Ngai wakwa, ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndambararia rĩtwa rĩaku, ndanenehia rĩtwa rĩaku. Iga wĩ Ngai mwega, iga wĩ Ngai mũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio mũthamaki wa thamaki, thengio Roho Mũtheru wa Ngai, thengio nĩ gũtũgocana ũmũthĩ. Twagũthathaiya mũno, wakũgoca mũno, watĩa rĩtwa rĩaku, wambararia rĩtwa rĩaku, wanenehia rĩtwa rĩaku. Uga wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, we nĩwe mũrũthi wa Juda, we nĩwe rwaro rwitũ rwa ihiga, we nĩwe Ngai witũ. Nĩtwagũthathaiya mũno, ngoro citũ nĩikũnyoteire. Thengio nĩ kwaria na ithuĩ, Ngai wa matu-inĩ, Mwathani tũteithie gũtuĩka ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Jesus, we worship you God. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Lord. Hallelujah, thank you Jesus, we give you praise. Hallelujah, thank you Jesus, thank you Father, thank you Jesus. Umejawa na rehema Bwana, umejawa na rehema Jehova, umejawa na rehema Bwana, umejawa na rehema Bwana. Inua jina lako, nisifu jina lako. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Wakusifu wewe Bwana, waliinua jina lako. Jina lako ni takatifu, jina lako linaweza. Pokea sifa zote na utukufu, maana ni zako. Waliabudu jina lako, twaliheshimu jina lako, twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako. Jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linatenda makuu. Asubuhi leo Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni msaada wetu. Pokea sifa zote Bwana. Asubuhi leo Jehova, twainua mikono yako, tukitukuza jina lako, tukiheshimu jina lako, tukiinua jina lako. Asante Jehova, asante Mungu wetu, asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Asubuhi leo Jehova, tualika malaika wako, tualika nguvu zako. Asubuhi leo Jehova, likatutawale Bwana, watu wakatawaliwe, watu wako wakatawaliwe na wewe Mungu wangu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ukashuka mahali hapa ili ukatembelee watu wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu tunakushukuru, Mungu wetu twasema ni asante. Pokea sifa zote Bwana. Twainua mikono yetu juu, tukisema wewe ni mtakatifu, tukisema wewe umejawa na neema na rehema. Pokea sifa zote Bwana. Niwega Ngai wa matu-inĩ, nĩtwagũthathaiya mũno, nĩtwakũgoca mũno, twambararia rĩtwa rĩaku, twanenehia rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku. Tuga we wĩ Ngai mwega, tuga we wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩtwauga nĩ wega Ngai, nĩtwauga nĩ wega mũthĩnjĩri. Kuma rĩrĩa gũkĩire Jehova, your presence Jehova God ĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. Tweitũrũra mbere-inĩ yaku, Roho Mũtheru wa Ngai, tũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa session ĩrĩa gũtongoragio nĩ Pastor Dana na
tũramũiga moko-inĩ maku Ngai mũcerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ twagũthathaiya mũno Ngai, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩ twaiga wĩ Ngai witũ, nĩ twaiga wĩ mũrata witũ wa hakuhĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We worship you God. Nĩ twauga nĩ wega Mwathani. Thank you Jesus. Thank you Lord. We worship you God. Shukuru Mungu asubuhi ya leo. Shukuru Mungu asubuhi ya leo. Mwambie ni asante. Kwa hiyo kipindi ambacho kimepita. Ambia Yesu akusaidie. In the mighty name of Jesus. Ngai agũteithie gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Ngai ndũkwenda gũtuĩka nduma. Ngai ndũkwenda gũtuĩka ũtheri wa thĩ. In the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Ngai wa Israeli. Mwathani tũtikwenda gũtukũnĩkĩria matawa maitũ, no nĩ tũkwenda kũiga matawa maitũ harĩa mangĩoneka nĩ ndũrĩrĩ ciothe, nĩgetha makwĩrirĩrie, nĩgetha makwende, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũnene. Teithia ngoro citũ, teithia mĩtũrĩre itũ Mwathani, reke ũhonokio witũ wonekane. Ngai Mwathani tũtigũtuĩka gũtuĩka gĩkuũ, tũtikwenda gũtuĩka nduma. Ngai mwega na mũtugi nĩ tũkwenda gũtuĩka ũtheri, na nĩgetha Mwathani rĩrĩa andũ matuona, na nĩgetha rĩrĩa marora ngoro citũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ magatwĩrirĩria, Mwathani nĩ tũkwenda gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. We worship you God. Hallelujah. Thank you Jesus. Mejawa na rehema Bwana. Hallelujah. We worship you God. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Mejawa na rehema. Na rehema. Mejawa na rehema. Na rehema. Bwana amejawa na rehema. Nemo koma kule igoro bila Mwathani. Umejawa na rehema Bwana. Umejawa. Hallelujah. Ambia Yesu amejawa na rehema. Inua huyo Yesu. Ni Mwokozi wetu. Ndiye anakuongoza, ndiye ananiongoza katika kila hali. Umejawa na jina la Yesu. Umejawa na rehema Bwana. Hallelujah. Umejawa na rehema tele, umejawa na rehema, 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 na rehema. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Oya moko makuna iguru. Nitwaguthathaia muno Ngai wa matu-ini. Twasema kupitia dimi zetu umejawa na rehema nyingi Bwana. Twagucokeria ngatho ni tondu we munene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotugira. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩromenyeka thĩ ĩno yothe Jehova. Mũthamaki tuoya moko maitũ na igũrũ. Tũtikwenda gũtukunĩkĩria matawa maitũ na mareve Jehova. Tũtikwenda kũiga matawa maitũ kũrĩa mataronekana nĩ ndũrĩrĩ. Mũthamaki wa thamaki tũteithie gũikaria matawa maitũ harĩa mekuoneka. Na nĩgetha Mwathani andũ arĩa matwĩrorera Mwathani magatwĩrirĩria. Nĩ tondũ we wĩ Ngai.
ndaguthathagia na ndakugoca rucini rwa umuthi ndanenehia ritwa riaku na ndaritugiria na ndarithathaia thengio ni tondu wa tha ciaku nyingi thengio Mwathani ni gukorwo ri hamwe na ithui thengio Mwathani ni gutuika Mwathani kuma ria tungirire thiini wa nyumba ino thengio ni tondu urekereirie roho waku mutheru Falme wa falme tuomba kutawaliwa na roho wako mtakatifu ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu wewe ni baba yetu wewe ni kibirio letu na tegemeo pokea sifa tunapoendelea Bwana tuomba roho wako mtakatifu akatuongoze ni kwa sababu wewe ni Mungu wetu na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini shagiria Jehova amen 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 Bwana Yesu asifiwe amen hallelujah amen Mwathani akumio amen Bwana Yesu asifiwe amen ni uraigwa oria ndirauga noguo mwa hallelujah amen Bwana Yesu asifiwe amen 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 tutigikare thi hanini na niĩ ndikuoya kahinda kanene nigetha tuthie na mbere Bwana Yesu asifiwe Mwathani akumio ndikuo wega na Ngai ni amenyereire wega wake ukanjigana na ngaigua ni guikara thaini ciake kana rungu-ini rwake nigetha ndimathagire kirira hariwe hallelujah ni waikara hakuhi na Ngai Mwathani ni arikuheaga kirira giake Bwana Yesu asifiwe koguo thengio ni Pastor Dan tondu wa gibindi kiu watutwarithia muhurire iruhe may God bless you na gwike wega na ni twaririkanio horo wa gutuika utheri haria hothe uri Bwana Yesu asifiwe ndukanakunikire kiria Ngai arahurite thiini waku kiarahure nigetha kioneke ni nduriri tondu mundu warora uhonokio waku uri uhonokete ni gutumaga mundu ucio eriririe na akahonoka hallelujah koguo ni wega muno guikaraga wega na Ngai na ni wega muno kwaga gukunikira uhonokio waku ni wega kumagira wega nigetha andu magakuona wi muhonoku na makaugaga dada uria ni muhonoku na ndugu uria ni muhonoku Bwana Yesu asifiwe nigetha wega wa Ngai ugagituigana ndirenda tuthie nawe ibuku rirangenagia muno thiini wa ibuku ria Joshua ni 24 kiugo kiu ndikirangenagia Joshua Joshua 24 Joshua ni 24 na ndireraga Ngai andeithie gutungatira Ngai uria uri we ni tondu Ngai ni nyingi Bwana asifiwe sana ni ndio tungatagira Ngai uriku na Ngai uria we ni ucio kwarahurire gutire na Ngai ungi kwarahurire Ngai uria we ni ucio kuigite wina ugima wa mwiri gutire na Ngai ungi ni Ngai uria kuheaga gia kuria na gia kunywa gutire na Ngai ungi tiga Ngai wa matuini hallelujah ni Ngai uria ugwitikaga riria wa mwita gutire na Ngai ungi tiga ucio hallelujah na nikio hindi Joshua akinyire akiuga nie na nyumba yakwa tugutungatira Ngai ungithoma hari oguo Joshua 24 hari oguo 15 ni ukuona uria Joshua ehitire na akiuga we na nyumba yake egutungatira Ngai tondu thiini wa mihiriga 12 ya Isiraeli kuri andu matungatagira Ngai uria we na ni kuri andu matatungatagira Ngai uria we hallelujah na matungatagira Ngai cia Ashera na Bali no Joshua akimenya ni kuri Ngai wa ihinda ringi na akimenya ni kuri Ngai uria wagirirwo ni gutungatirwo hallelujah koguo ni wega gutungatira Ngai uria ari we na ni wega gutungatira Ngai uria wa ma na Ngai wa ma ni ucio kwarahurire hallelujah Ngai wa ma ni ucio gutumite okorwo ri muoyo muthenya wa umuthi hallelujah Ngai ucio wa ma kana Ngai uria turenda gutungata ni Ngai uria gwikite ogua gwikite
muthenya wa umuthi gutire na ngai ungi hurira mwathani makofi. Hallelujah. Joshua akimenya tukwambia hau 24 Biblia kauga atiriri turathoma thiini ibuku ria Joshua 24 and verse 1. Nake Joshua agicokaniriria mihiriga yothe ya Isiraeli o kuu Shekemu, agigita athuri a Isiraeli ona anene ao, ona acio ao, ona asiri ao, ona anyabara ao, nao magigithie makirugama hau mbere ya Ngai. Hallelujah. Uyu ni Joshua, na tondu ni amenyete Ngai na ni amenyete Ngai wa ma ni uriku, agicokaniriria mihiriga yothe ya Isiraeli, agita athuri na agita anyabara na agita anene, agimeta kuria Shekemu. Bwana asifiwe sana. Na riria ametire, tuthie verse 2, endaga kumera atia. Nake Joshua agikira andu acio othe atiri, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga uu. Koguo ni Ngai watumite Joshua nigetha thie amaririkanie, amere ni kuri Ngai na ni kuri Ngai uria wa matu-ini, ni tondu ni marongoreria Ngai ingi. Ngai akenda kumaiguira tha, agituma ndungata yake Joshua agithie akimacokaniriria nigetha wega na tha cia Ngai cikimakinyire. Biblia kauga atiriri, akimera atiriri, Joshua riu no uramera, no urera mihiriga iyo 12 na nyabara na andu othe metitwo. Biblia kauga atiriri, verse 2, thengio Kush. Nake Joshua agikira andu acio atiri, Jehova Ngai wa Isiraeli oiga uu, teneri maithe manyu atera, ithe wa Ibrahimu na Nahoru, matuire murimo uria ungi wa rui rwa Farati. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ni maithe ma ciana ici cia Isiraeli ma mihiriga ino matuire murimo uria ungi wa rui rwa Farati, na tondu matuire murimo uria ungi matiamenyete Ngai wa ma. Hallelujah. Biblia kauga atiriri, ati maithe manyu atera, tera ri baba wa Ibrahimu na Nahoru, matuire murimo uria ungi wa rui rwa Farati. Koguo ni kirira maheaga kana ni uhoro amaheaga. Biblia kauga atiriri, nao matungatagira Ngai ingi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Joshua atumwo ni Ngai acokaniriria mihiriga 12 ya Isiraeli. Joshua ndathire kumahe uhoro ungi, athire kumahe uria atumitwo ni Ngai, akiambiriria kumera atiriri, inyuĩ tondu ndirenda mukora tondu ndirenda mugakinya handu mwirire amaithe manyu me kuria murimo uria ungi wa rui rwa Farati matungatagira Ngai ingi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Akiambiriria kumariria, akiambiriria gukinyia ndumiriri iria mwathani kana iria Ngai endaga imakinyirire. Joshua akimera atiriri, aithe wanyu tera na gukanyu na maithe manyu me murimo uria ungi matungatagira Ngai ingi. Koguo matiatungatagira Ngai uria turatungatira muthenya wa umuthi. Hallelujah. Mwathani akumio. Hurira mwathani ruhe. Verse 3. Biblia kauga atiriri, nie na nie ngiruta ithe wanyu murimo ucio wa rui ruu rwa Farati. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ibrahimu ndanyitanagira na andu acio a murimo ucio kana andu acio mahoyaga ni tondu ari ruriri ruthure. Bwana Yesu asifiwe.
akiambia kumahekirira akimera ni na nie ngiruta ithe wanyu Ibrahimu murimo ucio wa rũĩ rũu rwa Farati ngimucagia bũrũri wothe wa Kanani na ngĩingĩhia rũciaro rwake. Hallelujah. Ũyũ nĩ Ngai ũraria ũrĩa ekire Ibrahimu, ũrĩa mũrutire mũrĩmo ũrĩa, akĩmũruta kũu mũrĩmo ũcio wa Farati, akĩmũrehe mũrĩmo ũyũ ũngĩ nĩgetha matungatagĩre Ngai ũrĩa we. Hallelujah. Biblia kauga atĩrĩrĩ, na ngĩingĩhia rũciaro rwake nĩ ũndũ wa kũmũhe Isaka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa we, na nĩ kũrĩ na Ngai ingĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua akĩmaruta na akĩmera, Ngai iria ingĩ ciahoyagwo nĩ maithe manyu rĩ nĩrenda mume kuo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩ hĩndĩ yothe ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ gũtirĩ na Ngai ingĩ cingĩgũteithia tiga Ngai ũyũ wa matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ gũkũruta mathĩna-inĩ, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩkũhonia, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũngĩigua mahoya maku tiga Ngai ũyũ wa matu-inĩ. Hallelujah. Ona rĩrĩa yothe ũthinĩkanĩtio, ona rĩrĩa yothe ũkinyĩte mũico, wona wekerekera Ngai ũyũ nĩ aiguaga. Hallelujah. Joshua akĩaria na mĩhĩrĩga yo yothe akĩmera nĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ, na ndikwenda mũcoke kũhoya Ngai ĩngĩ, ndĩrenda mũcoke kũhoya Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai ũiguaga. Hũrĩra Mwathani rũhĩ. Hallelujah. Ona rĩrĩa yothe wĩna mathĩna, ona rĩrĩa yothe ũragerera maũndũ marĩa ũragera, ona rĩrĩa ũragera mĩkuru ndumata ya gĩkuũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkũruta mathĩna-inĩ macio. Hallelujah. Agona aragũri matingĩhota, ahoya mĩhianano matingĩhota, no Ngai ũyũ nĩ ahotaga. Hallelujah. Rĩrĩa ũraigua ta wĩkĩte mũico, nĩ kũrĩ na Ngai woyaga mũndũ, nĩ kũrĩ na Ngai wĩiguaga mũndũ rĩrĩa ũrahoya Ngai ũyũ. Hallelujah. Mwathani akumio. Joshua akĩigua ruo, akĩona andũ ũrĩa andũ mateng'erire kũhoya Ngai ingĩ. Ngai akĩmũtũmanĩra akĩra Joshua, teng'era kũrĩa Shekemu ũthiĩ warie na mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli nĩgetha matikae gũkinyĩrwo nĩ ũru wakwa. Hallelujah. Nake Joshua agĩathĩka agĩthiĩ akĩmera, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga ũyũ Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ wa matu-inĩ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kana nĩ mũrongoretie Ngai ingĩ? Eti Ngai ũyũ mũnene, Ngai ũyũ ũrauria mbura, Ngai ũyũ ũgiragia mahĩndĩ maku maunĩke, Ngai ũyũ warwaraga kũhonia, Ngai wathiĩ kũrarĩra Ngai agakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ciana ciaku ciathiĩ nĩ kũingatwo thukuru Ngai akũhe school fees. Ngai ũyũ nĩguo tũraria ũhoro wake, ti Ngai ingĩ. Hallelujah. Na tondũ nĩ maiguire kĩrĩra kĩa Jehova, Ngai akĩmaruta mathĩna-inĩ, akĩmaringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Hallelujah. Ndũkanarongorie Ngai ingĩ. Hallelujah. Ndũkanathiĩ kwago na aragũri, ndũkanaume kwĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga mũndũ. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Iganagwo nĩ Ngai ũyũ mahinda-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai wĩiguaga andũ ake. Koguo ndũkanae gũcendũkana hau ũgereke niĩ cendũke ũguo. Kwĩna andũ mathiaga na mbathi kũndũ gwetagwo atĩa Pastor Irũngũ, kũrĩa andũ mathiaga na mbathi tisakaho na kũu ũguo sosoma gerajira rũriũ ndũi kaĩ mũragĩtheka ĩni mathiaga gwĩka atĩa? Hallelujah. Au ũrĩ nĩho Ngai arĩ. Ti woya ngari ũkamathe Jehova, tuoyaga ngari tũthi tũkamathiĩ Ngai ũyũ wa matu-inĩ. Hallelujah. Ũrĩhaga fare yaku, ti ũthiĩ ũgatungate Ngai ingĩ, nĩ ũtungate Ngai ũyũ tondũ nĩ agwĩkĩire maũndũ manene,
na nĩ agwĩkĩire maũndũ mega na ndũkanaume kwa Ngai ũyũ. Haleluya. Ona maũndũ maku mathinĩkana nĩ kũrĩ Ngai ũcokanagĩrĩria. Ona wona wakinya mũico nĩ kũrĩ Ngai ũrehaga ũndũ ũngĩ mwerũ na kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, ũkarigagwo nĩ kũ ndĩrathiaga. Kaba kũhorera kwĩ Ngai ũyũ. Haleluya. Mĩa nĩ kũrĩ andũ maiguaga Mwathani nĩ ekire atĩa? Anga Mwathani nĩ wĩikarire wĩ ũtukũ ũkaumagara mũrainama wĩ ũkaumagara ũguo tondũ ndirakuona na ndũranyona. Ũkona Pastor Regina nĩ aumire, ngeitha Pastor Mwai ndĩranyona. Haleluya. Ndũgakunĩkĩrio ũhonokio waku na kĩ. Ndukareke ngoma atĩ ũkagaga gũkwĩranga atĩ hapana, ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ gĩekaga, nĩ kuiya. Haleluya. Amenya wĩna kĩheo kĩrekereirio kũrĩ we nĩ Ngai, agokaga gwĩkĩra guoya. Haleluya. Werwo ũkĩohoithie haha kĩheo kiuga geka atĩa, agagĩkunĩkanĩria. Guoya nĩ iherithia. Haleluya. Ndũkanetĩkĩre tondũ tũragaithĩirio iheo cia Roho Mũtheru na tũratuo ndungata. Haleluya. Ndukana thamakire Ngai ingĩ. Kĩheo kĩa Roho Mũtheru nĩ kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo, ti kĩa Ngai ingĩ, nĩ kĩa Ngai ũyũ. Ngai akwĩhokera kũina Grace Njoroge nĩ Ngai ũyũ mũinĩre biũ na ndũkaigue guoya. Nĩwe ũhetwo kĩheo kĩu, gĩtĩĩre. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Wakinya nĩ handũ okorwo nĩ gũtungata Ngai mũtungatĩre. Ni pastor tiga kũnjĩtigĩra. Niĩ na ndĩrĩ o mũndũ ota we. Haleluya. Koguo rĩ tũtungatĩre Ngai ũyũ na ndũkae kũigua guoya nĩ gũtungatĩra Ngai ũyũ. Shetani ndagũka gũkũrehera tũmĩhehu na hau akwĩra atĩ we ndũngĩhota. You can. Haleluya. No ũhote. Bwana Yesu asifiwe. Andũ matige kwĩira. Angĩkorwo nĩ ũratungatĩra Ngai ũyũ rĩ, Ngai ũyũ wa matu-inĩ rĩ, na Ngai ũyũ nĩ agaithanagĩria iheo ciake. Wona akũgaithĩria ndũkae kũigua guoya, ndũkae gũkunĩkĩria kĩheo kĩu nĩgetha ndũgatuĩke nduma. Haleluya. Mwathani akumio. Ngai amũrathime na akĩmwĩke wega. Niĩ wona ndarekereria gĩathira ndicokaga tondũ ngũmbia kũmũhe story cia wa Bunoasi. Ciĩtagwo Bunoasi. Ũkĩra na igũrũ. Kĩra na igũrũ. Kama utupe worship. Wĩra Ngai agũteithie ndũkae kũhoya kana ndũkana ume nja-inĩ ciake. Wĩra Mwathani agũteithie ndũkanathiĩ kũhoya ngai cia mĩhianano tondũ ticio. Wĩra Ngai agũteithie gũikara harĩ we na kũmathia kĩrĩra harĩ we na gũikara hau tondũ nĩwe woyaga mũndũ. Na ũngĩkorwo ũkinyĩte mũico nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wĩra Ngai tu agũteithie gũikara harĩ we. We ũreharĩrĩrie kuma nja-inĩ cia Ngai kana kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ gũtwarwo nĩ mathĩna, kũigwo hinyĩrĩrĩkĩire. Ĩra Ngai agũcokie njĩra-inĩ ciake. Ĩra Ngai akũiguĩre tha. Ndũkanathiĩ kũrongoria Ngai ingĩ. Ndũkanathiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano. Ndũkanathiĩ kũrongoria ngai cia Baali. Ndũkanathiĩ kũrongoria ngai cia Maasera. Ngai ũyũ nĩwe, na Ngai ũyũ nĩwe, na Ngai ũyũ nĩwe. Ĩra Ngai agũteithie. Tumũra kanua gaku. Wĩra Ngai agũteithie. Jesus name. Kũrathimwo nĩwe ndigiuma ũtanathimĩte Jesũ ndaya. Kũrathimwo nĩwe ndigiuma ũtanathimĩte Jesũ ndaya.
Bwana kioro nehinya ukona mwadhani tariga neironewe umereria kwera ihindare akinya ukorathimo wehinya kwe mahinda mage Bwana kioro nehinya ukona mwadhani tariga neironewe umereria kwera ihinda rĩakinya ũkũrathimwo wĩyehinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma haha ũtarathimĩte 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 Thank you. Ndũkanatiganĩrie Ngai ũyũ, ndũkanaumagare ũthiĩ ũgethe Ngai ingĩ. Reke wega wa Ngai ũkũiganage mahinda marĩ mothe, ona rĩrĩa wakinya mũico wega wa Ngai ũgakũigana. Rĩrĩa ũraigua ndũngĩthiĩ na mbere, ĩtaga Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ aiguaga. Ngai ũyũ nĩ athondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. He makes a way where seem to be no way. Ngai agũteithie gũikara harĩ we. Ngai ateithie ngoro yaku na rũciaro rwaku gũikara harĩ we. Ndũkanathiĩ kana ndũkanathiĩ gũcenjania Ngai ũyũ. Ngai ũyũ nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ, na nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Oya moko maku na igũrũ. We worship you, God. Aikorwo wĩna mwana wĩ form 4, sogea hapa mbele tukaweze kupokea baraka za Mungu. Aikorwo wĩna mwana wĩ form 4, ũkorũgamĩrĩre acio angĩ ili tukaweze kusimama na wao arĩa makĩgeranio rũcio.
Oya moko maku na iguru. Nitwaguthathaia muno rucini rwa umuthi. Nitwambararia ritwa riaku na twakugoca. Nĩ thengio nĩ gũtũririkania tũtikathathaie Ngai ingĩ. Thengio Mwathani tondũ watũmĩrire Joshua ũkĩmwĩra thiĩ ũcokanĩrĩrie mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli 12 na ũkĩmwĩra athiĩ kinya oe anyabara na andũ arĩa anene amere matungatagĩre Ngai ũrĩa wa ma. Ngai wa matu-inĩ tuoya moko maitũ na igũrũ. Aikorwo twana kinya hĩndĩ Mwathani tũkoya magũrũ maitũ tũgathiĩ gũcaria Ngai ingĩ, tũgathiĩ gũcaria ũteithio kũngĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ twahera. Twahera twĩ mbere yaku Jehova, Mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa. Nĩ twahoya gũcoka njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twahoya Mwathani gũcoka rũirigo-inĩ rwaku Jehova. Agĩkorwo andũ aya manakinya hĩndĩ Mwathani ũkamairigũrĩra, nĩ tondũ wa gũthiĩ gũtungatĩra Ngai ingĩ, nĩ tondũ wa kuoya ngari magathiĩ gũtungatĩra Ngai cia Baali, nĩ tondũ wa kuoya ngari na magũrũ mao na indo ciao Mwathani magathiĩ gũtungatĩra Ngai cia Maacera, magathiĩ kwagona aragũri Mũthamaki wa thamaki. Ngai wa matu-inĩ nĩ ndamarehe kiugo-inĩ gĩaku. Ngai wa matu-inĩ mateithie Ngai wakwa kũmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe gũtũũra tene na tene. We nĩwe ũteithio witũ na mwĩrĩgĩrĩro witũ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, aciari a me mbere yaku, Mũthamaki wa Isiraeli torĩa ũtũũraga muoyo. Aya Mwathani nĩ megũkũrongoria wĩ Ngai wao. Nĩ twarehe ciana ciao iria cireka form 4 mũthenya wa rũciũ moko-inĩ maku. Ngai wa matu-inĩ twamaneana na kũrĩ we Jehova. Naya Mwathani marũgamĩrĩra Mwathani arutwo arĩa othe Mwathani me bũrũri wa Kenya. Ngai wa matu-inĩ arĩa mareka kĩgeranio gĩa form 4 Ngai. Twametĩria wega waku na tha ciaku Jehova. Twametĩria ũnene waku Mũthamaki wa thamaki. Twametĩria hekima yaku nĩ tondũ Mwathani nĩ waũheanaga. Ngai wa matu-inĩ mageka kĩgeranio mũthenya wa rũciũ. Twaregana na magongona mothe ma nduma. Ndaregana na magongona mothe ma ikuũ marĩa mokagĩrĩra ciana rĩrĩa cireka kĩgeranio. Mũthamaki wa thamaki nĩ twahinga ikuũ ciothe. Twetia hinya waku igũrũ rĩao. Mũthamaki wa thamaki rathima ciana ici mũthenya wa rũciũ cikiuma mĩciĩ kwao. Ngai wa matu-inĩ na arĩa me macukuru Jehova, arĩa me boarding school oh God, ona arĩa me day school Jehova God, twamaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ nĩ twagathisa anga. Mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũru ona ũmwe ũgũkora ciana ici Jehova Ngai magĩthiĩ gũikarĩra kĩgeranio gĩao gĩa form 4. Twetie victory yaku Ngai. Twetie hinya waku igũrũ rĩao, wega waku igũrũ rĩao. Magongona mothe ma nduma marĩa merekagĩrĩrio ciana, Ngai wa matu-inĩ nĩ twamatunyana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki, bũrũri wa Kenya, ciana ciaku Ngai cigathiĩ gũikarĩra Mwathani kĩgeranio mũthenya wa rũciũ. Mũthamaki wa thamaki, Mwathani nĩ ndananga magongona mothe ma nduma, nĩ ndaganga magongona mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna kũndũ mbura ĩraura, ciana cirarigwo cigwĩka kĩgeranio atĩa. Ngai wa matu-inĩ, Mũthamaki wa thamaki, etiwe uragia mbura, etiwe waragia riũa. Mũthamaki wa thamaki, Ngai wa matu-inĩ, igwatha nĩ tondũ wa ciana icio. Ngai kwĩna ciana irakuire. Mũthamaki wa thamaki, mararĩkagĩrĩria kĩgeranio kĩao kĩa grade 8 oh God. No nĩ marakuire nĩ gũtwarwo nĩ mbura. Thamaki wa thamaki, Ngai wa matu-inĩ, tũigue nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ waiguaga. Ngai wa matu-inĩ ciana ici Mwathani nĩ igwĩka kĩgeranio. Ona arĩa ona thaa ici Mwathani matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ megwĩka kĩgeranio. Arĩa mahingĩirwo me njera, arĩa Mwathani o kũrĩa guothe mũndũ arĩ, Ngai wa matu-inĩ hingũra mĩrango yaku. Anake ana airĩtu aya Jehova
matikwa na ngonetho megwika kigeranio na marikie damakabana thakame ya Jesu Kristo rama shakariba. My God, my Father, Ngai wa matu-ini igwira ciana citu tha meke wega Mwathani. Agikorwo ni kuri na miario yaririo ni aciari makiruma ciana ciao akiuga matiguthoma, ndahingurira ciana ici, ndamahingurithia destiny ciao, nimegukinyanira destiny ni ciao kwitukira kigeranio giki. Gutire mwana no mwokura, gutire mwana no mwe ugukua. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Mwathani. Aciari matingihota utariho, thirikari ya Kenya ndingihota utariho, ona igeranio icigirire ikarekererio muthenya wa rucio ithie macukuru matingihota utariho, ona ngari iria igatwara igeranio ici Mwathani matingihota utangimateithia. Ingiria kati Bwana, ingiria kati Jehova. I worship you. Nitukwendete Mwathani, nitui ni utuiguaga. Thank you, Jesus. Twaria thayo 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 bururi wa Kenya, twaria wega waku Mwathani. Thank you ni tondu wa Bishop John Githiri. Thank you ni tondu wa Bishop our mom Reverend Lecho, twaria kirathimo iguru riao. Thank you ni tondu wa kahinda gaka na kanya gaka Mwathani matuhete, twacokie ngatho kuri o Mwathani. Maigwire tho mahe thayo no magitire wega waku Mwathani umaigane. We give you praise, we give you honor. And thini wa ritwa ria Ngai, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Shagiria Jehova, shagiria Mungu. Ngai amurathime na mwike wega na wega wa Ngai umuigane. Na riria kwahoyo ni wega gwitikagia, ti uthiage anga ukiugaga riu Mwathani ni aigua. Mwathani ni aigua. Hallelujah. Bata yangu no gwitikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akimurathime na mwike wega. Enda gwita Pastor Irungu. You take over. Hurira Mwathani makofi. May God bless you. Pastor Irungu, woerere uthie na mbere tuinithie umenye uria ugwika. May God bless you. May God bless you. Pigia Yesu makofi kwa Pastor Irungu. Karibu sana, karibu sana. Amen, amen, amen. Amen. Mwathani agocwo, Ngai anenehe. Ni wega ni kamweke kau na kwenda tuingire kigoco-ini o ndagika nini nigetha tunengere mutungatiri hand over to the altar. Ngai witu amurathime. Please team mugitikira tuine tugoce Ngai ta ciumbe imwoyo ona kwina mbura. Bwana Yesu asifiwe. Tondu Ngai witu ni ithu atigitie muoyo muthenya umuthe nigetha tumugoce tumwambararie na gikiro giothe. Twirwo ni kiugo thiini wa Isaia 60 ati twarahuke. Bwana Yesu asifiwe. Twarahuke. Hindi iyo ingi turerirwo uhoro wa iheo cia Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Na iheo cia Roho Mutheru ithe tutiramukirire. Nduramukirire kiheo kia Roho Mutheru ikarage hau gite-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ndunamukira kiheo kia Roho Mutheru utindage ukirweka o. Bwana Yesu asifiwe. Niguririkana hindi iyo ingi ningi nitwarutitwo uhoro wa wathiki. Bwana Yesu asifiwe. Koguo Ngai witu arathia agiturutaga tondu Ngai witu ni wa mubango, aratukinyukithia na makinya make. Ti wagairwo kiheo kia Roho Mutheru uikare na kio hau gite-ini. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda riaku arise and shine. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha utheri ucio wekirwo thiini waku kugerera Roho Mutheru ungae kwa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni tondu kirinde ni kinene kiria gietereire kiguciririo ni kiria Ngai akirite thiini waku. So kigoca Ngai ta kiumbe ki muoyo ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Ngai amurathime. Tugitongoria rwimbo ni wa Njatha. Hallelujah. Amen. Withagathaga nigetha tugoce Ngai.
Akononeragia njĩra igũrũ Ikerigwo nĩ kuga nĩ wega Ndogoragia thiaga na ũgĩgĩcera mũndũ Ndogoragia Haya Shakiria Yesu kwa makofi vizuri we Tuende Haya Tuende Pigia Yesu makofi mazuri Haya Shangwe na vigelegele kwa Yesu Haya Ahorera Ngai witũ rohe wega Heni Okinukia okaola Jerekeire Matuide Na nĩndũĩ nĩgakinya Kahurũkena Anine wega nĩ wega Ngai mũtongoria Akwenda Jesu Nĩmũgate Akumonyotokia Niĩ ndikaũta kana nyote Haya shakiria Yesu wewe Dorua mĩrimũ itingĩha cionagagia kana mwaki nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ mũtongoria akwendake Jesũ kumũnyotokia niĩ ndikaũta kana nyote rukia Yesu Kuigua taikenoga ya mwingi niagwa gomireria gorathimo gakinukia ndokaine Ngai mũtongoria nĩwakwanake Jesũ nĩmũgate Akumũnyotokia ndikaũta kana nyote Haya piga makofi kwa Yesu Nino nidire radio maudo mode Mwana ugae Katukara zendo igene kugaya gekuo Nirire maudo maria maredeno Goria nego gatialo Haya okekuwe Mwana mwadhani masare lagoya Gorosia meja neagedi okore Goria nego gatialo Haya okekuwe Mwana mwadhani masare lagoya Gorosia meja neagedi okore Haya dukia Yesu Haya Metereire aira Yabakukoleria mokora wadhani Kone ama meneire alia maranaga Ena maibari maike na ruwa rwakoro Ikuria nigugatia ruwaira Okekuwe maiborage mwadhani matare naguwa Gorosia cia meja niagendi okore Haya, rukia Yesu Tuone hivi Haya Aria mekomereria kumbura mwathani Aria mameneria rĩrĩa marana Mena maithari maingĩ na ruo rwa ngoro Ngoria nĩgũgatia rũhaira ehokeku Ani matarĩ na guoya ngoro ciao cia menyene Ĩkũrinda kũrinda Ĩkũrinda kũrinda Ĩkũrinda kũrinda
akiguruma. Nimesikia simba akiguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba wa Yuda anaguruma. Simba. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana Mungu wangu, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana Mungu wangu, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana Mesia, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe, ametenda mema. Tenda mema. Ametenda mema. Mama tenda mema. Ametenda mema. Mama tenda mema. Ametenda mema. Mama tubariki. Ametenda mema. Mama tubariki. Ametenda mema. Mama tutendea. Ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Baba yetu leo. Ainuliwe, ametenda mema. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Anaokoa, yawe anainua, yawe anabariki, hakuna kama yawe. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, hakuna kama yawe, Mungu asiyeshindwa. Sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Haya, tuende hapo sisi wote, tuende. Tuende. Haya. Haya. Ndakaniralera maderira. Ndakaniralera maderira. Ndakaniralera maderira. Netorie nyobaine. Ndakaniralera maderira. Ndakaniralera maderira. Ndakaniralera maderira. Netorie nyobaine. Netorie, netorie, netorie. Shakiria Yesu. Haya. Endira kama higa maina. Endega kogata. Ego menya gatigane. Ehi matare. Endira kama higa maina. Ego kogata. Ego menya gatigane. Ehi matare. Asia baba netoine. Leba kwenda kemako. Nadora handi agotonia. Wakiokirie mwakana. Nagona na mailo ye. Ebwana nyakirie mwakana.
Jehova, tunakuabudu. Asante kwa nafasi hii Jehova. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ wokoretwo na ithuĩ. Thengio nĩ gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ hinya ũrĩa twĩhokeire Jehova. Watwĩra na kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ atĩ twarahũke na tũcangarare maandĩko maku thĩinĩ wa Isaia 60. Nĩ tondũ kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ Jehova citwĩroreire mũtũũra muoyo. Kwĩna ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai wa matu-inĩ cietereire kuona kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ ũrĩa kĩreka, na nĩgetha moke mamũrĩkĩrwo nĩ ũhoro ũcio Jehova. Twagũtĩĩa tu Ngai witũ nĩ tondũ nawe ũratwĩrire nĩ ũgũtũitĩrĩria Roho Mũtheru na nĩ egũka na iheo Jehova iria ũkwĩhokera kĩrĩndĩ gĩaku. Thengio nĩ ciana ciĩ kĩgongona-inĩ. Thengio nĩ atumia me kĩgongona-inĩ. Thengio nĩ atumia na athuri me kĩgongona-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa atungatĩri me kĩgongona-inĩ. Thengio nĩ tondũ wa nginya wa bishop me kĩgongona-inĩ. Twagũtĩĩa Jehova tũgĩkũrutĩra igongona rĩrĩ rĩragũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega. Rĩragũkinyĩrĩra Ngai thĩ witũ ta ũbumba ũcinĩirwo nyũmba-inĩ yaku, ũcinĩirwo hekarũ-inĩ yaku nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Baba. Ithe tiwe watwĩra na kiugo gĩaku Ngai twarahũke na tũcangarare, tũtige gũikara itĩ-inĩ, tũtige gũikara tũkirĩte, tũtige gũikara ta tũtakũĩ. Jehova gĩtwarane na ithuĩ, gĩtũhotithie Mwathani gũikaria mwaki wa kĩgongona gĩakanaga. Tũteithie Jehova ũtwarithie kĩgongona gĩaku na Roho waku Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtheru na wĩ wa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe. Nĩ twagũtĩĩa. We worship you Jehovah. We glorify your name. We nĩwe ũtwĩkĩte o Mwathani. Hakika matendo yako ni ya ajabu. Hakika matendo yako ni makuu. Uinuliwe Jehova. Utukuke mfalme mwema. Pokea sifa na utukufu. Hallelujah. Tumbura kanua gaku. Wĩre Ngai nĩ wega nĩ ihinda rĩu. Tumbura kanua gaku. Wĩre Ngai nĩ wega ihinda rĩu rĩa rũcinĩ rĩgĩcenjanio na ihinda rĩrĩ rĩngĩ rĩa ũthĩnjĩri wa Ngai. Tumbura kanua gaku. Kĩnda ũthĩnjĩrwo nĩ ndungata ya Ngai tondũ nĩ Ngai ũmũhete kanya kau athĩnje kĩrĩa ũmũreheire. Mũthaithanĩrĩra ũkĩmũgwetaga na marĩtwa. Thaithanĩrĩra Bishop John Gĩthire ũkĩmũgwetaga na marĩtwa. Twambararia rĩtwa rĩaku Mũrungu mwene hinya wothe. Twagoca rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai watũkinyia. Thengio nĩ Bishop John Gĩthire mũthamaki. Nĩ ũmwe na marĩtwa mũthĩnjĩri mũnene. Twaneana meciria make na kũrĩ we. Twaneana ngoro yake na kũrĩ we. Twaneana mwĩrĩ wake na kũrĩ we. Twaneana ũtungata wake na kũrĩ we. Ũmwĩke wega mũthamaki wa thamaki. Mũhũthĩre Baba witũ Jehova Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ tondũ witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũhũthĩre na njĩra ya mwanya kĩgongona gĩtheru. Mũhũthĩre na njĩra ya magegania kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũbatarĩte ithe witũ nĩ kũmenya njĩra ciaku. Nĩ tũbatarĩte nĩ kũnyitana nawe makĩria. Nĩ tũbatarĩte nĩ gũtwarana nawe mũno makĩria. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki tondũ indo ciothe ci moko-inĩ maku Mwathani. Hinya wothe wĩ kanua-inĩ gaku mũthamaki. Ũhoti wothe wĩ harĩ we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Riri wothe wĩ harĩ we mũthamaki wa thamaki. Riri wothe Baba witũ Jehova wa igũrũ mũthamaki ũrĩa ũhumbaga ndungata iria wamũrĩte na ũthurĩte Ngai nĩguo twagwĩtia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũmũhumbe Jehova Ngai ahũthĩke nĩ tondũ wa aingĩ kuohoka, ahũthĩke nĩ tondũ wa aingĩ kũhonoka, ahũthĩke nĩ tondũ wa aingĩ kũhona, ahũthĩke nĩ tondũ wa aingĩ gũkuhanĩrĩria na njĩra ciaku. Mũhumbe ũhotani mũingĩ Baba wa kũingata ndaimono. Mũhumbe ũhotani wĩna riri wa gũkũma shaitani. Mũhumbe ũhoti wĩna hinya wa gũtuaga macagera mothe na macoki mothe marĩa macuragia andũ aku nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wamwĩka ũguo nĩ ithuĩ weka ũguo kĩgongona na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrĩ narĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ watũkenia na watwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Roho ũrĩa ũgũtũma atungata naguo mũthĩnjĩri
Orotungata makanitha mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũyũ ũrothie makanitha mothe ma Theophilus Church. Roho ũyũ ũrokinyĩrĩra nginya arĩa marerorera na marathikĩrĩria. Matigatigĩrĩrwo nja marĩ arwaru, matigatigĩrĩrwo nja mohetwo. Wana weka ũguo ngumo na ũgooci ituĩke cia gũgũcokerera rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona nĩ tondũ wake Baba witũ. Ndũrekete tũkorwo twĩ ciana cia ngoriai, nĩ ũtũhete mũciari ũrĩa mumeranĩtie ngoro nake. Kĩmũrathimo mwĩke maũndũ mega na maũtugi. Irera rĩa igũrũ rĩrokorwo hamwe nake. Ũhoti wa igũrũ ũromũhuba mũthamaki. Na ithuĩ tũtiguana kiugo gĩaku mũthĩnjĩri atĩ Ngai ũharũrũkagia hinya waku Baba, harũrũkia riri waku Mwathani, nginya athĩnjĩri Ngai makaremwo nĩ gwĩka ũndũ nĩ tondũ nĩ ũciarire kĩgongona-inĩ mũthamaki. Ũguo nĩguo twahoya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩmũhithaga thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũkiugaga nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru. Akĩoerera mũthamaki ũrĩ tha, gĩa nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre karibu sana. Na angĩkorwo ndũna ũhoro kĩgoco-inĩ kĩu, ndũmwĩre angĩkorwo ndũna ũhoro kĩgoco-inĩ kĩu, nĩwe wĩna gathĩna. Mwathani arogocwo. Mwĩre na gathĩna kau nĩ karitũ, tondũ kĩgoco kĩna presence ya Ngai, kĩna hinya wa Roho Mũtheru. Ũguo we nĩwe wĩna gatithio. Ta mũriũ ũrĩa etagwo, mwĩte marĩtwa make merĩ ũmwĩre ng'ania, we nĩwe wĩna gatithio. Bwana asifiwe. Ndũmwĩte no ũmũrore ũmwĩre nĩwe wĩna gatithio. Okorwo ndũna ũhoro na akorwo ndũnamũkĩra, kaĩ nĩwe wĩna gathĩna. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna, andũ a Ngai matirĩ na thĩna, we nĩwe ruo. Na tondũ nĩ twakuhanĩrĩria, nĩ ndakuohora biũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Ikarai thĩ. Nĩ ũtungata mwega na nĩ ũtungata wĩna Ngai mũnene, na nĩ ũtungata wĩna hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ mwega wekwo nĩ wĩrwo nĩ mwega, na ndũkanohe kana ũrume. Rĩu niĩ wĩra wakwa no kwaria kĩrathimo na kũmenya ciana ciakwa no ihote kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ, na no ihote kũruta wĩra ũkenie Ngai. Ti ũngenie, ũkenie Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta ciana ciaku ciĩ ng'ima. Bwana asifiwe sana. Rĩu niona handũ ha gũkũra na kwambĩrĩria kũgĩa na mĩgũtha gũkũ, ngwambĩrĩria gũcoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngũhanaga sweet 17 nĩguo getagwo. Ate 16. Ndirenda nda. Ekĩra sweet 17. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na
Nkimwambia siasa cia kanitha. Ngai amũrathime. Ate sweet nini Naomi tarugama uge na wanirire. To kwa andũ aya matiũĩ nĩ handsome. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na nĩ mwatungata wega na mwĩna gĩkeno. Gĩkeno kĩu nĩkĩo nyendaga. Ũrũmwe ũcio nĩguo nyendaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngwatanĩro ĩyo niĩ nĩyo nyendaga. Mwathani arogocwo. Na niĩ ndiũragia mũndũ nĩ kwaria mũno, nĩ kũina mũno, njũragia mũndũ nĩ gũkira. Mwathani arogocwo. Tondũ ũngĩmenyeka ũrĩ ũrĩ, Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega nĩ tondũ mũrĩ ahonu. He hĩndĩ mũtangĩragocire, he hĩndĩ mũtangĩrahoire, he hĩndĩ mũtangĩrahunjirie, no rĩu mũrĩ ahonu. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte rũgendo rũnene mũno na inyuĩ, na ona ũmũthĩ ngwenda kwaria o kiugo gĩa kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Gĩtirĩ gĩtonga na gũtirĩ mũthĩni. Andũ othe nĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Na gũtikoragwo rũũ ya athuri na atumia. Ithuothe tũkorwo tũthombocane. Ona ũngĩthiĩ ũikarĩre harĩa ha Pastor Lucy kana harĩa Pastor Mwai arĩ, ndũngĩrorwo ũru nĩ mũ. No ũthiĩ ũmwĩre ũmũthĩ Pastor Mwai ngwendaga ũikare harĩa he Wacirũ. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Tondũ gũtirĩ mũnene thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũngĩũka ũnjĩre no mũthĩ Bishop ngũigua kũrigania nawe. Ngwenda njikare no ndũgagĩikare haha harĩa bare ndũikare mwana ũngĩ niĩ ndingĩkũ. No haha mũndũ okaga na kanyamu. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ na mũtikae kũnoga. Ngai mũigua tha na Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo. Andũ aya matiũmĩtie kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya nĩ matũmĩte kĩgongona gĩkĩ kĩhũthe. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro, nĩ tondũ wa kumĩrania ngoro, ona nĩ tondũ wa wendo. Nĩngenagio nĩ ngwatanĩro ĩrĩa wendete, tondũ nĩwe ũtũmaga wĩra waku ũgacĩre. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria gĩkeno gĩkĩ Mwathani kĩmakinyĩrĩre nginya mĩciĩ-inĩ yao, kiumagare nao nginya biacara-inĩ ciao, na gĩkinyĩrĩre rũciaro rwao rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke wega wa Ngai ũikare hamwe na andũ aya, kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ tũkenaga nĩ kwaga ũhinga, Ngai na mũthutũkanio wa iruka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũiganania, gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũndũ ũrĩ hinya kana ngumo kana igweta. Ithuothe tũtungataga rungu rwa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ gũthengia roho wa mwĩtĩo, nĩ thengio nĩ gũthengia roho wa mwĩono, ũkahanda roho waku mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũranyitanĩra nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-ini, Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩnjũĩ andũ managoca makaharaganio, andũ manahoithio na manahunjia makaharaganio, andũ manorotwo na makarumwo. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ andũ aya matiĩtũra haha, no ũrĩmehokera gũthiĩ mabũrũri ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na kĩmahingũrĩre njĩra nyingĩ. Jehova, na kĩmahingũrĩre ũhoro mũnene ũrĩa megũtũra megwatĩire, na nĩ marĩririkanaga
kihumo kiao gitia marumire na gitia maharaganirie ni kumambararia kia mambararirie gikiaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria tumia iguru ria nake na iritu na ciana nyinyi ndukareke gikeno giki githokio ni shaitani ndahitha gikeno giki thakame-ini theru ya gaturume ndahitha gikeno giki ngwataniro-ini ya utatu mutheru ndahitha gikeno giki na ndagikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru wigocithie na andu aya mwathani aria mohetwo ni mohorwo kigoco-ini giki aria mahingiriirio ni mahingurirwo aria rwaru ni mahona aria mena mathire ni marihika ni wamukira igongona riri ria kigoco kina presence ya Ngai ritwa riaku rirotugira tombararia moko maitu na iguru twiga wewe Ngai utacenjagia twiga wewe Ngai utagarurukaga na twiga we mutheru mwathani amukira igongona ritu andu manakorwo makibario igongona ria mburi ona ria ng'ombe ona ria mbeca no ni ndekirira igongona riri ria kigoco ndariamukira kigongona-ini na ndariambararia moko-ini maku wohore andu aya wohore kigongona giki utuohore ni tondu ni uri hinya no hoti muingi muriithi mwega Jehova andu manambararia mihothi manambararia sadaka manambararia icunji cia 10 no muthenya wa umuthi ndambararia utungata uyu wa kigoco giki mwathani ndambararia igongona riri ria gikeno giaku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria kirathimo iguru ria andu aya uture o mareithitie no mamenyereire ni njoketie ngatho ni tondu andu aya matiritio ngoro ni ithui matinogetio ni ithui ona twathinikanio ni matunyitiriire ona tuorotwo matituorotete ona twaririrwo matitwaririire ona twathurwo matituthurite Ngai ona twamenwo aya matitumenete ndamaiga guoko-ini gwaku Ngai ndamaiga guoko-ini gwaku mwathani ritwa riaku rirotugira ni thengio ni gutuma ngoro citu igie na hinya na kuona kwina andu haririirie mahinda maya ma marigiririo akunyitirira wira waku kiumbe thiini wa ritwa ria Jesu kuri manorotwo ndakanja kuorotwo kuu kuri manarumwo ndathengia irumi ici thiini wa ritwa ria Jesu kuri manathinikanio ni ndamatiririra wega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gikeno giki gitigathira wega uyu ndugathira mucamo uyu ndugathira ritwa riaku rirotugira wi Ngai maundu-ini mothe. Thank you Lord. Twehererie roho wa mathina twehererie roho wa mathiri twehererie roho wa ruo ruria ruikagio rutaramenyeka uria ruhana ruo ruthecaga mundu ngoro na meciria ona nduramenya uria urenda na uria utarenda ndaria gwitaukwo thiini wa wira-ini wa Ngai ndaria kwimenya thiini wa wira-ini wa Ngai ritwa riaku rirotugira wi Ngai maundu-ini mothe ndaria kirathimo iguru ria andu aku ndaria kirathimo iguru ria andu aya aria mari online na Theophilus TV ndaria kirathimo iguru riao ona aya twi guku Njatha-ini ndaria kirathimo iguru rianyu amukira kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wamukire hinya wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wamukire utorania wa utatu mutheru thiini wa ritwa ria Jesu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na no tungikarumwo mwathani ndukanareke turumike tungikorotwo Jehova ndukanareke tuoroteke Jehova tungigokirirwo ndukanage gutuhotanira Jehova tungigathinikanio ugekira maguru maitu hinya tuhote gwitira wega ritwa riaku rirotugira
ciana citũ itikũra, anake aitũ matikũra, airĩtu aitũ matikũra, ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu itikũra, na tondũ kwĩ magongona maritũ maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana Mwathani, ona nĩ ineanĩtwo thamaki-inĩ wa nduma, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩonagĩra ta ũrĩa tũũraga muoyo, nĩ twathara ciana citũ ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, twathara anake aitũ ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, twathara athuri aya na atumia aya ũthamaki-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ nderirie andũ aya nĩ mũrĩtaũkwo athamaki arĩa marathana thĩ, arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ ũtũmĩte gũtaũkĩke mũthenya barigici, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩ wĩra-inĩ. Nĩ nderirie andũ aya kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithio rathi ũyũ. Aya nĩ kwambararia mekwambararia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Tũtirabatara ũingĩ wa andũ, tũrabatara ũingĩ wa ũthingu na ũtheru na gũtongorio na kũrĩithio nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Jehova, tũhe meciria mega mena gĩkeno na mena thayũ, no tũhe kĩririkano kĩega gĩa ciugo ciothe ciarĩirio kĩgongona-inĩ, tondũ ihingĩte andũ aya makĩonagĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ihingĩte tũkĩaragia mĩtambo-inĩ, ona tũkĩaragia igongona-inĩ, no nene waku ũkonekana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mwana ũrĩa ũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja, Saitani nĩ amũhithũkĩire nĩ tondũ wa ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, no ciana citũ itikuonekana, athuri na atumia aitũ matikuonekana, andũ aitũ matikuonekana nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroambarara. Ti mbeca irahunjia, ti ũtonga ũrahunjia, ti gĩthomo kĩrahunjia, nĩ Roho waku Mũtheru nĩguo twerekereria igũrũ rĩaguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge uga na hinya, uga rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. He rwĩmbo rũroka mũtwe-inĩ wakwa na nĩ mũrũĩ mũno, na nĩruo ndĩreciria ũhoro waruo, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ nĩ ũhoro mũritũ, na nĩ ũhoro ũguũkĩte na njĩra nene. Nĩ ndanarũgama haha ngamwĩra athamaki othe a thĩ nĩ mekũgayania njatũ cigana, kana ndianamwĩra? Bwana asifiwe sana. Athamaki a ũthamaki wa nduma matiehitha, tondũ bata wao nĩ kũneana bũrũri mone mbeca. Athamaki ũthamaki wa Ngai nĩ mekũrũgama, Bwana asifiwe sana, na marege na bũrũri wa. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo rũroka mũtwe wakwa mũno. Saitani akerwo nĩ eyumbe mũrĩmbo rĩa na andũ ake, melore gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri, kũigua na matũnie na ngona na maithonie, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Ndaimono nĩ yarũgamire bũrũri-inĩ wa Kenya na ĩkĩhenia andũ nĩ ihonoku. Mwathani arogocwo. Na andũ makĩmĩte andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte na cambithie rĩĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka,
ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho arĩa megarũrĩte mekĩrĩtwo gĩkabũ-inĩ kĩa andũ arĩa marĩ ũhoti, matingĩona ũgwati kana mũtino, matingĩona thĩna na matingĩigua nginya thaha wa mwĩkinaĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire ngoimĩria mũtwe biũ, ndĩramwĩra rĩu ona ndoimĩria ngue tene rĩ, ihinda rĩtarĩ ikinyu rĩ, githĩ ti ũgwati? No rĩu nĩtũkumĩria mũtwe biũ. Bwana asifiwe sana. Na aranjĩra nyumĩrie mũtwe na wera-inĩ ya mũico na kũrĩ ndamwĩire tũgarũrũkanwo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uthamaki wa Saitani nĩ ũtĩkĩte ofa thĩinĩ wa thĩ na gĩkuũ nĩ gĩkwamba kũng'ario kĩninwo biũ. Ũguo na wahoya andũ makue matigũ barĩo nĩ gũkorwo ĩ nditũ. Rĩmũroiga amen irũngũ. Mwathani arogocwo. Barĩo nĩ gũkorwo ĩ nditũ tondũ ona twageria gũthaithana gĩkuũ gĩkore thũ cia wĩra wa Ngai gĩtie makora. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ tu ihinda-inĩ rĩa kanitha kũharĩrĩrio kũgĩrwo tũingĩre thĩinĩ wa rapture. Kĩrĩa gũgwĩka we nĩwe ũrĩthiaga ũgatiga waganuku. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai, atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, ũmwe nĩ agathiĩ nake ũrĩa ũngĩ nĩ agatigwo. Kamwaru inaga Sunday school. Mũtirikana nyĩmbo cianyu cia Sunday school? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai gũthara kanitha wake. Nĩ ihinda rĩa Jesu Kristo kũruta wĩra mũhuro wa riũa na arorete gũka rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo ũrona thamaki mateng'eranĩtie na ũtonga wa thĩ, no ira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ mekũũtwara. Gũtirĩ kũndũ mekũũtwara. Naguo kanitha nĩ ũhingĩrĩtwo handũ mbeca-inĩ. Kanitha ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ mbeca. Mwathani agocwo. Ta rĩu niĩ ona mũngĩaga gũikia kĩndũ ithandũkũ-inĩ rĩrĩ ndingĩaria ũru igũrũ rĩaku na ndingĩkuorota tondũ nĩ ndaũkĩtwo ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndaũkĩtwo ihinda rĩrĩa tũrarũgama nĩ rĩrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩmathĩria ũtonga kana rĩa kwĩyethera maũndũ manene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria ngoro ici ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gũtetera mĩoyo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwarĩria andũ maigue kiugo, arĩa mekũhingũka maitho mahingo. Rĩu kũratuĩkire ciana nĩ irĩ thecagwo cindano cia ciarwo. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 na tũgacoka tumĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana. Maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ matekũhi, no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithio ũrathi. Nĩ ihinda
Saitani arakaritio muno ni ruciaro rwa mundu wanja. Na toria maandiko ma Ngai moigite gutiri kiugo gitekuhinga mukionagira. Nigo kumenyekana Afrika ni mabũrũri maigana mendete Ngai na matendetie rũrĩrĩ rwao kũrĩ ũhoi wa mĩhianano. Nigo kumenyeka mabũrũri ma Asia tiga makanitha marĩa mũgwanja. Nigo kumenyeka ni andũ arĩkũ megũkũrwo na mahonokio na marĩrĩrie ũthamaki wa Jesu Kristo. Ira ndiratũmĩirwo clip ĩngĩ nĩ mũndũ wĩ bũrũri wa Israel. Ndĩrera Ngai nĩ thengio. Nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkuo rĩu nĩ mamenyete Jesu nĩ mwana wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. No kaigua makĩgocwo gekĩrĩrwo rwĩmbo kaigua magocete makenete muno na makoiga mbara ĩno tũtingĩhota. Jesu we mũrũ wa Ngai ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Na hau niho Ngai arendaga thĩ ikinye. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nikio maandĩko moigaga o ta ũrĩa ngũkũ yona ũũru ĩingĩragia tũcui ngũrũwe-inĩ ya mathagu mayo, ũguo noguo nake Mũisiraeli agathara andũ arĩa marĩ ake. Menya ithuĩ tũrĩ rũruka rwa Isiraeli, ona twatwarwo China tondũ nĩkuo indo ciĩ raithi. Kũu ti kuo gwi, kũu nĩguo thamaki wa nduma, nĩ kwa dragon. No thĩinĩ wa thamaki-inĩ ũcio no kũrĩ andũ mekũgarũrũka na mahonoke na moige Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeyonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mautatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tamba ũtigane na macini kamau hanini nĩgetha andũ aya mathikĩrĩrie wega. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndĩrenda ũnyite tũthi kahora. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli,
naguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. nĩmũkeoneranama Rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ maundatĩire Mwathani. twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. kidogo tu brother Irungu, nĩmuonete andũ magĩtuĩka mĩgarũ wĩra-inĩ wa Ngai? Nĩmuonete? Nũ tonete? Nũ tonete tũmuonie? Arĩa monete ta nyonia ina guoko. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai ũkagarũrũkwo ũkanyitithanio na ũthamaki wa thĩ. Kanitha wa Ngai ũkagarũrũka ũgatuĩka gĩtumĩro gĩa teti. Kiugo kĩa Ngai gĩkagarũrwo, Bwana asifiwe sana, gĩgatuĩka kĩa mbeca. Mwathani arogocwo. No nawe kũrathimwo nĩwe ũragĩa no kũrani wa mahinda marĩa tũrĩ, ũkamenya nĩ hĩndĩ ya ũgwa na ti hĩndĩ ya ũgwati ũthiĩ ũikare ũguo nde. Nĩ hĩndĩ ya ũgwati ũmathie kiugo kĩa Ngai. Nĩ hĩndĩ ya ũgwati ũmathie ũthingu wa Ngai. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Thank you. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo. Ngwario kiugo gĩkuhĩ mũno gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 harĩa kamũra-inĩ ga 25 na 26, na harĩa hangĩ Ngai egũgĩtũteithia. 12:83. Twakinya hau Aroma cigana? Kwambĩrĩria mũraini wa 25. No tareke tũcoke hau 24 nĩgetha ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro. No rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa? Nĩtũratwarana atĩ twahonokirio nĩgetha tũgĩe na kĩ? Ũguo ũhonokio ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra kana ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra tũtiwonete. Nĩ kwĩrĩgĩrĩra twĩkaga atĩa? Mũtindirikanie hau Gĩkũyũ. One hau rĩu ũguo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩgĩrĩra tũtiwonete. No nĩgetha tũwone nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na ũndũ tũrabatara nĩ gwĩka na nĩ kũrĩ na wĩra tũrabatara nĩ kũruta. Niĩ ndiũĩ wĩrĩgĩrĩire ũthamaki ũrĩkũ na ndiũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ waragia ũhoro wake nĩ akũhonoketie, na ndũrona na ndũraigua.
no mundu urona na kaigua uria gutari na uria kuhana ena kirigiriro kia mucii wa thamaki. Mwathani arogocwo. Korwo wina kirigiriro gya thamaki wa Ngai no weherie riu rurimi ruorimu miario-ini. Riu no ugimare nginya mwiciriria-ini wa maundu, tondu thamaki uria twirigagirira wi hakuhi, mweneguo e hakuhi. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uria twirigagirira mwene uthamaki uyu e hakuhi kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ni wega nguririkanie kuhonokio kuria uhonoketio we, tondu andu aingi manaruta uira agakwira nie ndahonokire tondu ndagerirwo ni baithikiri haha na ndi nguthe kihonoka. Ti mutino wa baithikiri urahonokania. Nie ndahonokire tondu ndaingirire thiini wa ngari ikigaragara maita mana ngiumira ngihonoka. Bwana asifiwe sana. Nie ndahonokire tondu ndi fundi ndi nyumba iguru ikimomoka ngigwa ngihonoka. Ucio ni uira wa muhuro wa riua na ni uira wa uthingu wa mwiri. Ni kuri no honokio urabatarania uri honoketio ni thakame ya gaturume igaguthambia na igagutheria. Tondu tiwe wa mbere kuhonoka gikuo kia ngari, tiwe wa mbere kuhonoka gikuo kia baithikiri, tiwe wa mbere kuhonoka gikuo kia mwaki na maundu maria mangi, na no urehia. Bwana asifiwe sana. Uhonokio uria urabatarania ni mutheru. Uhonokio uria turerigirira no thamaki uria turerigirira ni mutheru. Bwana asifiwe sana. Tariu taririkana, tacokie meciria na thutha. Uririkana ni andu igana wariirie uru kiumia kiu githiru, na wi muhonoku na wahonokire gikuo-ini kia baithiki. We okire muhonoku piu ona ukirutaga wira haho karira ati wonire ngari iyo yagaragara ria mbere ukiuga woi Ngai tuhonokie, Ngai akigua, Ngai akihonokia, ti ngari irahonokania. Ni hari uhonokio ngi wi thiini muhithe utari wa indo iria turingithanagia uhonokio nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uhonokio uria Petro mahonokire na arutwo a Jesu Kristo mahonokire wa ihinda ria mbere Roho Mutheru atokite iguru riao ni wa guthambio na gutuo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Makombe magioka mai-ini andu acio mari amure. Huho igioka mai-ini andu acio ni moikaine iguru. Oguo iguru riahonokagia kanitha uria wari utigwo ni Jesu Kristo. Muru wa Ngai akiambararia guoko oguo nigetha makombe mathire na huho ithire, atharaga kanitha. No kiambiriria kuria iria-ini magithi kuoyo na makerirwo ni ngatuma mutuike ategi andu. Ni guthurwo mathuritwo na makiamurwo. Uhonokio ria turahonoka umuthi ni uhonokio wa indo. Ni kuri andu mahonokete wega na makanyitio uhonokio cio wa indo tondu ni aramenya ngihitia backslide ni athina na ndarenda guthina. Mwathani arogocwo kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Tariu nie kwa Njata ihinda riri thigithitwo ta mundurume uria thigithagwo no honoke pio. Bwana asifiwe sana. No gathimi ko honokio ria Jesu Kristo arenda ni aui.
Mwathani arogocwo. Na no taguo kiugo kia Ngai tuthomaga tukaigua riria Jesu athire akihunia andu ngiri nyingi kuri mamurokeire tene. Na Jesu arora akiona andu acio ni mendete Ngai na ni mendete kuruse. Mwathani arogocwo. No mathiete ni undu wa mega tero cio muriganite no honokio waku angane wa cabaci we. Ndarora ri nĩ kũrĩ andũ mangĩhonoka. Heane example ta Naomi ndakabutwo wĩra, tondũ kambuni yaigua Naomi nĩ mũhonoku nĩ kũmwĩho. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũiga ũhonokio wa indo thĩ, twĩgwatĩre ũhonokio rĩa guo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Kuria ndarutaga wĩra nĩ ndabutĩtwo maita maingĩ na ndĩkũringithanagia na kanitha kuria ndahunjagia ndaingatĩtwo maita 21 marũa ndĩ 21 copies ciĩ kũrĩa mũciĩ. Ona wabici ndaingatĩtwo maita 5 ndabutagwo ngacoka. Na niĩ ti nĩ ndathiaga gũthaithana, ndirĩ ndainamĩrĩra mũnene ona ũmwe kana ngathiĩ ngaikara thĩ ngandĩka marũa atĩ njiguĩrwo tha. Mandĩkagwo atĩrĩrĩ, dia mandĩkagwo atĩ Naomi mwambagĩrĩria atĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkĩrĩ CEO, nĩ gũkĩrĩ director, no nĩgetha woneke nĩ ũranyiha rĩ no nginya hau ũguo wethe karaini wandĩke on humanitarian ground I'm a father of 2. Bwana asifiwe sana. Ndeitha wa ciana cigana, umwe mutungu umwe muceke, no ndũgĩtinda ũgĩkate. Mwathani arogocwo. No nginya ũheane ũira nĩgetha wonanie kĩrĩa kĩratũma wende ũiguĩrwo kĩ. Rĩu ingĩhonoka kũbutwo wĩra hau andũ Ngai ndahonoka ciarera ndakwĩra nĩ manjiguĩrĩire tha na nĩ Ngai nĩ mũhono, ti Ngai wa marũa. Rĩu tũraria ũhoro wake nĩ tũgũcenjia Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tuthaithe Ngai tuhonokio ũhonokio ũrĩa guo ũtekũringithanio na kĩndũ. Ũhonokio ũraringithanio tu na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũhonokio ũraringithanio tu na gũthĩnĩka kũrĩa mũriũ arathĩnĩkire. No ithuĩ ũhonokio mũingĩ ona ũngĩrũgama andũ marute ũira. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndonire kũgũrũ nĩ kwahona nĩguo ndatuire matua ma gũkindĩria Ngai. Ũguo gũtangĩahonire ũngĩathire gwa Karumanzera ndũngĩrĩ ho kĩgongona-inĩ. Niĩ rĩrĩa ndonire kabiacara gakwa nĩ karũgama ngĩona gatinathira ngĩmenya ngũikara Ngai-inĩ ndikanathukio ithukia ta rĩu rĩa kũhingĩrwo biacara hĩndĩ ĩngĩ. Ũhonokio ũrĩa andũ menaguo wĩna itũmi nyingĩ mũno, no rekei ndĩmwĩre twana twakwa ũcio tiguo Ngai ararora. Nĩ kũrĩ na ũhonokio ũngĩ tũrabatarania. Mwathani arogocwo. Tũratũnganire na andũ erĩ Gĩthũngũri mũthenya wa ira. Nĩ ira kana Thursday. Ndĩ magũrũ Gĩthũngũri thoko makiuga rĩu athiaga magũrũ. No menya kanitha wake nĩ wekirwo atĩa? Athiaga magũrũ ta mahiũ. Reke mone ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩthiĩ magũrũ Jesu nĩ mũthamaki. Tondũ ũhonokio wakwa ti wa indo ici. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio wakwa ti wa indo irĩkũ. Ona we ũhonokio waku ndũgakorwo nĩ wa kĩndũ. Na tondũ nĩ hoho marakĩendagia ndĩrakĩgũra twa ciringi 5. No menya mũndũ ũtarĩ kanyamũ agũra tũindo twa raithi nĩ ũrongerera. Mũtungatĩri thikũ ici tũtirongerera gũthũkĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Maroiga na nĩ makweli. Gũtihana ũrĩa gwata. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ makoragwo na meciria mathũku. Ndũkende Ngai nĩ tondũ wa thimũ ĩno.
one githengo ne haragane korwo wi wa mwana wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona na Paulo manyitwo na mohwo matiagaga kuinira Ngai kuria korokoro-ini, matiagaga kugoca Ngai tondu honokio wao wari wa Roho Mutheru. Rekei tuhonoke uhonokio wa Roho Mutheru tondu uhonokio wa indo ndwitukinyia kuria twirigereire. Mwathani arogocwo. Turatungana na mutungatiri umwe wanjitite harambi hindi ya graduation yake, ngimwira ndiguthie tondu akoragwo engi. Anyona ndakuona ukihiuka uguo na karatathi ukuwite hohoi ndoiga njoke ngikugeithia wa thina uri hagirwo thino ndagwitire nduoki riu urathie maguru ta nie tiga kuga ta nyamu ikaya andu amahanaga ati githi mutiri ahonoku. Bwana asifiwe sana. Ndirerutire maundu maingi muno ndamwa ndukamake onawe tana ringi ndigo onawe tana ringi ndigoka no ni tuhoho twakwa no ngue arabu gacoka kongererwo turigo twiho tumu haha muthia-ini makona andu mwendagia thoko Ngai amurathi mongagirirai mundu kindu kie si andu marari na matharau muno. Bwana asifiwe sana. Gukena ni andu aria maetwo kuna wala othe wa ngoma ona mitegwerea mategeirwo ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngayo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩnjĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngayo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya na nĩnjĩrĩgĩrĩire gũtooria ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Amen. Ũhotithio nĩ Roho Mũtheru gũkirĩrĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro no rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa. Laini ya 25 ĩkoiga atĩrĩrĩ no twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩterera tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ igana meharĩirie gũkirĩrĩria toya guoko wega. Mwathani arogocwo. Oya guoko wega ũtambũrũkie uge Ngai nĩ ndĩharĩirie gũkirĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ngakuona na ndũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai nĩwe nyendete nĩ ngwĩrĩgĩrĩra gugakuona na gũtũrania nawe. Ndihonokete nĩ tondũ wa indo, ndihonokete nĩ tondũ wa rĩtwa na ngumo, honokete tondũ nĩ ngwendete Ngai.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata. Na nĩ andũ aigana manakirĩrĩria kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra. Ũgakirĩrĩria tu, ũkiragĩrĩria kũu wandĩkĩtwo wĩra nĩgetha wone kamũca. Ciana itikaingatwo kĩ? Na kanyũmba tikae gwĩka atĩa? Ũgakirĩrĩria. Wĩtagwo nginya marĩtwa matandatũ rĩkĩambĩrĩria rĩa mbere ũkĩru. No ũgakirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũrĩa ũkiragĩrĩria kambuni-inĩ, ũrĩa ũkiragĩrĩria biacara-inĩ, nĩguo ũkiragĩrĩria ũhonokio-inĩ wa Ngai. Maũndũ marĩa me maitũ rĩ, marĩa maratũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tũkiragĩrĩria mũno. No ũhoro-inĩ wa ũhonokio tũtiũĩ gũkirĩrĩria. Tũtiũĩ kwĩrĩgĩrĩra. Tũtiũĩ gũkirĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Tajira mũndũ ũrĩa ũkũrakarĩtie kuma Sunday twatigana. Na nginya ona ndagĩka-inĩ na ndũrĩ ũramũrekia. Tajira mũndũ ũcio mũcongoiranĩte nake hau ũigĩte wĩra. Ona ũramuona ũkaigua ta ũgũkua. Tajira mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ploti. To inyuĩ mwanũragĩrwo nguo ikarangĩrĩrio thĩ. Nĩwe wanũragwo nawe ũkarangĩrĩria kĩ? Alafu wĩ mũhono. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria kũrĩa kũrabatarania nĩ ta kũrĩa Stefano akirĩrĩirie. Nĩ ta kũrĩa John the Beloved akirĩrĩirie. Kũrugwo na maguta, kũnyarirwo, gũthĩnĩka nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta kũrĩa gwakirĩrĩirio nĩ Jeremia. Jeremia nĩ agariũrĩtwo nĩ athamaki. Kwĩ hĩndĩ gũkĩa gũgatuĩka oragĩrwo gũkũ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ gũkĩa akarorio irima-inĩ rĩa maĩ. Kwĩ hĩndĩ gũkĩa akohererio ndungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩ, wĩ wa kanitha wa Jeremia rĩ, githĩ tũone Jeremia ta atarĩ mũhonoku biũ? Kei twarie, githĩ ndũgũthama? No gĩthama ũthiaga na gũcambia. Kũu niĩ ndĩroimire tondũ ndĩronire ta gũtarĩ na anointing, tondũ mũhunjia wao rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩaranyitirwo araikio irima rĩa ma. Korwo ararĩ na Ngai ndangĩraikirio irima rĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrathamire kanitha ũcio nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, kanitha ũcio mũhunjia ũcio wao rĩ, tamaka mũhunjia mũgima. Mũndũ ũroneka tena hakiri cia Ngai. No hatirĩ mũtuge hatirĩ wĩra. Ndĩmuonie kanyoni wa ng'ethe nĩ mũmũĩ. Mwathani arogocwo. Erwo anyitanĩre na ahunjia arĩa angĩ ndanyitanage. Kamũndũ ũmwe angĩkĩigania. Niĩ nĩkĩo kĩratũmire thama tene tondũ na rĩu ndikũnyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ti kwĩigania na ti kwĩhota. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ nĩngũtĩĩte we. Ndikwendia kanitha, ndirabatara thakame yaku. Atĩ nĩgetha kĩgongona kĩongerereke kana gĩthereme njihũrie andũ gũkũ ngĩe ngumo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga andũ aingĩ mage gũtaũkwo nĩ ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twambĩrĩria kanitha gũkũ na tũtiakorogete tene mũno. Ũgĩũka thuri itũũra rĩrĩ na angĩ moimĩte makanitha marĩ o gũkũ, magĩũka makĩnjĩra rĩu rĩ, magĩthoma kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana, na nĩ makwĩaga rwĩmbo. Wendo ũngĩmatua cirika na gũtirĩ acirika.
Rekei twarie ma. We ndũngĩmatua cirika? Ndũngĩmatua hunjia? Alafu rĩmwe ngĩra mũthuri ũmwe ahoithia, akĩhoithia wega na akĩndathima. We mũrutwo ũcio ndũngĩmwenda? Kiumia gĩa gatano rĩ, magĩũka makĩngora wabici ĩno, ona ndiagayanĩte, nĩ agũkũ ndĩraria ũhoro wa Njatha-Ini, na no tũtũnganaga nao na tũkageithania, na ndirĩ thĩna na magĩũka makĩnjĩra atĩrĩrĩ, haleluya, mũhunjia Mwathani arogocwo. Nĩtũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu ũtũhete, arabu na nĩtũkirĩrĩirie mũno. Na nĩ ciumia cigana? Nĩ ciumia cigana? Nĩtweciria tũgũteithie wĩra, na tũronire nĩgetha kanitha ũyũ ũrũgame nĩtũgũthurana. Kĩrigwo nao korwo ndarĩ nja wa kĩgongona rĩ, ingĩugire aya nao nĩ moima na kuna ngui itiĩke atĩa. Korwo ndĩ nja wa kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmoria rĩu nĩ mũthuranĩte, makĩnjĩra nĩ tũthuranĩte. Muonete chairman no, ũyũ no atuĩke chairman. Na ndamenyaga nĩ akanitha ũrĩkũ, na ndamenyaga no matũmĩte. Ũyũ no atuĩke treasurer mwega, na kũrĩa tũratwĩraga gũtirĩ ciringi ĩrĩ yora. No warora ũkona, ithe ndũiguaga indo cia mwana nĩ inoragia mũndũ kĩrĩa kĩmwe. Warora kĩrĩa kĩmwe ũkona nĩ kĩno. No ngakĩre niĩ njugaga, hahe mũjaruo. Kanitha Mwathani arogocwo. Ukamenya ũyũ oka kũrĩa kĩrĩa kĩa mwana we, anore rĩrĩ, niĩ ndikũnoria mũndũ. Mwathani arogocwo. No ũyũ nĩwe ũgũkorwo secretary, treasurer. Hĩndĩ tũtiakĩraga andũ 10. Ngĩmera nĩ mweka wega mũno. Na nĩ mwanjĩciria meciria ma thayũ. Na Ngai amũrathime mũno. Nĩ mwerirĩria wĩra mwega. Katiguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Ngĩmera tekai ũguo ĩ. Mume na hau ĩ. Mũndarĩre itingĩ icio ciothe cia kanitha. Secretary andĩke na treasurer andĩke. Magĩũka magĩcitara. Gũkũ na tũtiĩkĩrĩte bodi. Magĩcitara. Magĩtara. Andũ moĩ mathabu. Makĩmenya nginya mabati nĩ maigana. Makĩngora wabici. Mũndũ wa Ngai. Kĩgeranio kĩrĩa watũhe nĩ twahĩtũ. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra itingĩ ciganona. Mbao ciganona. Mabati maiganona. Ngĩmera gĩthiĩ mwake kanitha kanyu nĩ mwamenya itingĩ ũrĩa cigana iria mũkũgũ. Mũthiĩ mũthurane kũ? Mwathurana mũkanjĩta nĩ ngamwamũra. No gũkũ ũcio wĩra mũrenda kũruta mũtikũru. Ngĩaga cirika. Mwathani arogocwo. Ndũkanende gwetha andũ a Ngai na mwĩrĩ na thakame. Nĩ methwo roho-inĩ. Onawe kiugo kĩa Ngai tongorio nĩ roho. No kirĩrĩrie. Tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Toko wĩra ũngĩaharaganire tene. Tondũ Saitani nĩ arĩ ruo na wĩra wa Ngai. Na ũcoragĩra mĩaka mĩingĩ mũno ĩgũka. Rekei tũkirĩrĩrie tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. He indo ũtonire ũnyinyi-inĩ waku. Na tondũ acionire rĩ, ciathĩrĩrie kũrĩ ciana ciaku. Tondũ he ihinda rĩa kũhĩtũkire rĩ, rekereria kĩrathimo kũrĩ ciana ciaku. Na weterere o ũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana mekũhota gweterera o makirĩrĩirie ũhonokio-inĩ ũrĩa guo. Tondũ ũhonokio ũyũ ariũ na ithe witũ rĩ, nĩguo ũkũhũrwo na mahiga, nĩguo ũkũrugwo na nyũngũ, nĩguo ũgwĩkwo matharau maingĩ mũno na wonekage ta ũtarĩ mũndũ. No wĩ ũkirĩrĩ. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai wetagwo Teresia.
gukirireria ni kurea aria nä matige gå cånga iniai må twe tu we å tue no å ra ithuä tå tiä kå hotwo ona ninjå yo karainä karä kå na rå kä inwo no uge nä niä ndatungä te no gathekia må ndå Bwana asifiwe sana no gatiga kä ha ithuä tå tirä kä gå kirä ria nä gå koragwo thogora ithe tikä o Ngai aheaga andå ake ona mono matarä kĩene nĩ thĩ ĩno Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mono matarĩ kĩene nĩ thĩ ĩno Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga tambai mũkinyie hau kanitho-inĩ mai mũinũke ndamwĩra mũinie mũtwe na no kũrora thĩria kwĩra wĩtue nĩ ũrũ rwĩmbo nĩ rũgĩaga cama ona wĩna ikinya ũkĩina ikinya ona ũtoĩ ciugo Mwathani arogocwo tacokera rĩngĩ kahũra mwĩna mwarĩ wa ithe witũ nyona mũndũ ũrĩa ũtarainia mũtwe tũmũingate kanitha gũkũ ndũingatagwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ũingatagwo gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora ithe ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake ona mono matarĩ kĩene nĩ gũkũ thĩ Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga haleluya Mwathani arogocwo Ngai amũrathime gũkirĩrĩria atĩ Ngai nĩ akũigĩire kĩ rĩtekaga atĩa na nĩ gũkirĩrĩ Mwathani arogocwo nĩ gũkirĩrĩria ũhonokio-inĩ ũrĩa guo na gũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩrĩa kĩo na kwaga kuona maũndũ ma thĩ ĩno tondũ atungatĩri nĩ monete maũndũ ma thĩ ĩno makamahĩmbĩria naguo kanitha wa Ngai ũgathenga moko-inĩ maitũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tero ũcio mũriganĩtie ni nĩ ngũkirĩrĩria Mwathani arogocwo uga niĩ nĩ ngũkirĩrĩria na Ngai ũndeithie na ũhotithie gũkirĩrĩria ũthamaki-inĩ waku Bwana asifiwe sana haleluya ĩnĩ igana haha mangĩgũthwo ngundi na matiĩgũthĩre ate hey Pastor Lucy Bwana asifiwe sana nĩ igana mangĩrumwo na matiĩrumĩre oi Ngai amũrathime toya iguoko rĩngĩ no rore no ũroiga atĩ no arumwo na ndeke atĩa oya iguoko wega nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo ndũkaigua ũkĩmena kana ũkĩnyarara Mwathani arogocwo oya guoko wega uga niĩ no numwo na ndiĩrumĩre niĩ no ngũthwo ngundi na nyũmĩrĩrie hakũgũthwo Mwathani arogocwo kanitha Bwana asifiwe sana ũguo nĩ mũhonokete biũ mũtikuga nyonete ũtukũ angĩngũtha atĩa Ngai arotũteithia nĩgetha roho wa Ngai oke thĩinĩ witũ rĩ no nginya gũkirĩrĩria kuoneka na roho wa Ngai nĩ atongoragia andũ a Ngai roho wa Ngai nĩ arĩithagia andũ a Ngai na roho wa Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ a Ngai tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26 o ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya uga thutha wakwa na ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya tũtitoragia
nĩ tondũ tũrĩ araihu kana tũrĩ akuhĩ kana tũrĩ atungu kana tũrĩ aceke, tũtoragia tondũ nĩ tũnyitagĩrĩrwo, nĩ tũgwatagĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mahikĩte haha toya moko igũrũ na mena irua o? Oya moko wega. Oya moko wega andũ a Ngai. Nĩ mwaranagĩria na mũiruci waku? Mwĩrĩgĩte gũcongoira na rĩ nyina wa wanja? Ona mũikarĩte kũraihu andũ mamenanaga. Kwanja rohĩtio thiĩ na gakuo kerũ ka Nairobi. Na ũikara Nairobi nao maikaraga kĩ? Bwana asifiwe sana. Rekei twarie ma, githĩ ti maũndũ marĩa twĩ namo. Ndiĩ kana nĩ ũĩ family-inĩ ĩyo hikĩte matikwendaga. Ona family ĩyo hikanĩtie matikwenda. No Roho wa Ngai nĩ atũnyitagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai akũnyitĩrĩra na atũme ũtorie. Ona mũka wa mũrũguo ũtakĩmwendete. Okorwo kũrĩ andũ marutagwo mahĩtia maingĩ, ũrutaga mahĩtia maingĩ, hũthĩre wewe wĩ gũkũ, nĩ mũtumia ũcio wa mũrũguo. Wona mahĩtia nĩ waku. Bwana asifiwe sana. We kwanja ona wewe nĩkĩ wonaga kĩega. Ona we rĩ, na wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ, katarĩ gũkirĩrĩria mũciĩ-inĩ ũrĩkũ. Kaĩ wendagwo, ndwendagwo. Mwathani arogocwo. Tarĩu gũkĩrĩ andũ matũragia ruo. Niĩ ta makadaciarire my mother-in-law na ndarĩ oka kũmuona nena mĩaka 26. Ruo rũu rũtũraga thĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkũrekia nĩgetha Roho wa Ngai egwatĩrĩre thĩinĩ witũ. Roho wa Ngai egwatĩrĩre igũrũ ritũ na tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkũrekia. Sana sana maũndũ ma family nĩ mahũrĩte andũ mũno na mahũrĩte kanitha wa Ngai biũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ Roho wa Ngai nĩ atũgwatagĩrĩra. Ndegũkũgwatĩrĩra wĩna rũmena, wĩna rũthũũro, ndegũkũnyitĩrĩra ũtetaũkĩtwo na ũtemenyete. Na maũndũ marĩa mekũgiria Roho wa Ngai egwatĩrĩra igũrũ rĩaku nĩ maũndũ marĩa ũngĩhota kũ-avoid. Na nĩ maũndũ marĩa ũngĩhota kweherera. Mwathani arogocwo. Last week nĩ ndarĩ na cira wa mũirĩtu ũingatĩtwo mũciĩ. Mwanake wake, mũthuri wake arakuire o ica ikuhĩ. No ngakenera Ngai mũno tondũ ciana iria iramũingata na mami wao nĩ a kanitha wa Theophilus. No makĩrĩ bũrũri wa nanja marokĩte cira. Mathainĩ aranjĩra niĩ ndĩrenda mwana ũyũ anjeherere tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩi kĩa mwanake wakwa. Nako kairĩtu ndũkanende kũhikia tũirĩtu tũwona tũkuhĩ. Tũraihaga na mĩario tondũ tuonaga ta tũrai. Aiaka kũrĩ andũ akuhĩ gũkũ Mwathani. Mwathani arogocwo andũ arĩa araihu na andũ arĩa akuhĩ. Bwana asifiwe sana. Tarugamai andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩra mathainĩ mamu niĩ ndirĩ ũndũ ngũkwĩra na ndigũgũcokeria tondũ wĩ mũciari. No nĩ ngũkwĩra rĩrĩa ũkũhonoka na ũkũrwo ũige mĩano yothe thĩ, ciana ciaku nĩ ikũhonoka. Tondũ ng'ania nĩ akuire na ndahikanĩtie rĩ, mwarĩguo nĩ akuire na ndahikĩte, nĩ niĩ ndamarĩte. Andũ akuhĩtie no ena kĩhoto kana ndarĩ na kĩhoto. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ nĩ arutaga sadaka nene na taithi nene, nĩ waigua kũrĩa ikaraga na mbere ya bishop wa kĩrĩguo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ waigua anjaragĩria ũguo. Anjaragĩria atĩa?
nikio ndirenda thenge mo ngimuria ewe na miaka igana America ngimwe akijira ni ndina miaka 18 kou nikuo ndi na nie ndoigire gutire mwana wakwa okabuata oke America tondu uria ithia njikire no nie njo ngiuga ithe na ciana iguthiranira hamwe no waroga ciana ni uyu ukite reke itwarie ma no oraga ciana ngimwira ukiruma ciana ngiuga kwanja ithe ino maundu maria agithothoka ngimera umai muinoke Bwana asifiwe sana nitukuonana hindi ki hindi ingi mwathani arogocwo ni kuri andu makuaga gutari undu mekite ni kuri andu makuithagio mirigo gutari andu mekite mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana akinjira na kanua gake nie ndoigire uguo muthuri ucio anjika arothira na thire hamwe na ciana ciake kiu ni kirumi kana ti kirumi ni kirumi kana ni kirathimo riu kairetu gaka gakiurio ni mwanake urumitwo ni nyi na kirumi gitimakaga kana weka hiki kana nduneka atia ihinda ria gukua mwanake agika atia nyina arenda gucokereria mwana wene muri no niguo by the way ucio ni uguo ugikuyu uria harisi tondu mugikuigaga ngwaci ya mwana wene uguo ni muwi mwathani arogocwo kanitha Bwana asifiwe sana roho wa Ngai ni egutunyitirira o haria mundu ari anyitirirwo ni roho wa Ngai na Ngai anyitire roho mutheru wa Ngai anyitirire nginya ciana ciaku no ngiko wi miario wanaria miritu ugukwo tondu wi muoyo garura warie kirathimo iguru ria ciana ciaku thino nditigariti hanene muru wa Ngai arorete kugira kanitha na no uhate ni miario ya kuruma Bwana asifiwe sana no kienda ruwirirwo ni roho wa Ngai no age gukuruwirira ni tondu wa ruri no menye iguru litiriganagirwo ni miario yothe wanaria litiriganagirwo ni irumi ciothe wanarumana Saitani ndateaga rekodi ya maundu mothe maria moru mwathani arogocwo haleluya tarora mundu ucio muriganitio mwira ni ndingiruma ciana ciakwa ona mangi ndakaria atia na kuria ndana morota Ngai undekere mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana uguo roho nake ni atugwatagirira ni undu uria tutari na hinya tutire na hinya na ithuĩ tutingitoria roho wa Ngai atatutoraniirie mwathani arogocwo ati ni gutuika tutikoragwo tuwi uria twagirirwo nginya ni kuhoya Bwana asifiwe sana okorwo hari undu urigaga andu ni uhoro wa mahoya no roho mutheru wa Ngai arotuonia kuhoya na turute ciugo iria tubatie kurugama nacio mbere ya Jehova ona riria wi thina-ini Bwana asifiwe sana he muthuri twahoyaga nake na pastor Mwai na ni mamwe wari muceke muno muiru ciakinya kindu thaa 8 cia utuku tukiumagarania aru yaria ni hau ndiguke mwathani arogocwo no muthenya ndari thina no kwagia nduma ni ari ki mwathani arogocwo ona tuthie mahoya gwake ndatumagaragia ona ndoimaga table room kana tiguo pastor Moi agikumagaria one ngui yahiuka mage ikara thi matweterere agaco niguo ekaga ni ndiaragia njuku Bwana asifiwe sana tondu ndangiumiriria na ndangihota ona ithuĩ tutingihota tutateithĩtio ni roho mutheru wa Ngai tutingitoria tutekiritwo hinya ni uria uri iguru muno mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ni ndirikanaga maundu mamwe makanjikira hinya muno ati ni gutuika tutikoragwo tuwi uria twagirirwo ni kuhoya no roho we mwene
niwe ututhaithanagirira na musayo utangiheanĩka na ciugo. Gucaya kuria Roho Mutheru wa Ngai aracaya nĩ tondũ wa kanitha ndũngĩgweteka ciugo. Ruo ruria Roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ wa kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya, musayo ũcio ndũngĩgweteka ciugo. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona akĩhoera mĩgate ĩrĩ. Yarĩ mĩgate igana? Ĩtano na ciũngũ cigana? Ndaririe maũndũ maingĩ. Nĩ kũhũmũka ahũmũkire. Awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Bwana asifiwe sana. Agĩcaĩra kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa ng'aragu ya thikũ nyingĩ. Musayo ũcio Roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Nawe rũgama ithenya-inĩ rĩa gũkirĩrĩria nigetha ũgĩcaĩrwo na mũcakaiko wĩna ruo ũtaragweteka ciugo ũkinyĩrĩre Jehova Ngai na kĩama kĩoneke. Ciama ciagaga kuoneka tondũ ithuĩ tũtirĩ ũkirĩrĩria-inĩ, tũtirĩ gweterera-inĩ. Ona rĩrĩa Roho wa Ngai atũthaithanĩrĩra tũkoragwo maũndũ-inĩ maitũ, tũtikoragwo hau. Bwana asifiwe sana. Tũkoragwo meciria-inĩ mathũku. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ we ũrĩ ũmwe warĩa megũthaithanĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na mũcakayo ũcio ũkinyĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ndũngĩhota kũhoya ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndũgeterere arie ciugo. Nĩ akiraga agacaĩra thĩinĩ. No gũcaya kũu na kũhũmũka kũu na kwa Jesu Kristo kwarĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrĩri ga 27, nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩ amenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre kũringana na ũrĩa Ngai endete. Ariũ na ithe witũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ arĩa amũre nigetha tũthaithanĩrĩrwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Roho wa Ngai nĩ arathaithana ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ etereire athaithwo nĩ Roho ũrĩa kwagĩrĩire. No ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa marathaithanĩrwo nĩ Roho matirĩ kĩ? Matirĩ ho. Arĩa maracaĩrwo nĩ Roho matirĩ ho, me maũndũ-inĩ mao. Arĩa marathaithanĩrĩrwo matirĩ ho, matironeka. Na Roho nĩ akũranaga ũrĩa Ngai endete. Bwana asifiwe sana. Tani ũrĩthiĩ ũgerie kwandĩka list ya andũ arĩa ũthũire kanitha-inĩ kana na kũu nja. Andũ arĩa ũthũire atĩ niĩ nyonaga ng'ania, ngaigua ta ingĩeka, ngaigua ta ingĩtahĩka, ngaira ngoro, ona ndageria kũmĩrĩanĩria na mahũri no ĩraira. Wone ũgekora ũkĩandĩka ũmwe wa arĩa athaithi Ngai, ũgekora ũkĩandĩka ũmwe wa arĩa Ngai endete, na we nĩ wendetwo nĩ Ngai. Ũkeriganĩrwo we wĩ wendo, no cio ũranyarara nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mathaithana maitũ maingĩ nĩ magaga gũkinyanĩra wega, tondũ tũgĩthaithanĩrĩrwo na Roho wa Ngai agĩcaya nĩ tondũ witũ tũkoragwo rũthũũro-inĩ, rũmena-inĩ, maũndũ-inĩ matagĩrĩire. No andũ arĩa mahonirio nĩ Jesu Kristo, Roho wa Ngai Jesu Kristo ahũmũka na acaya nĩ tondũ wa gũcaĩra kĩrĩndĩ, mĩgate ĩkĩoneka, ciũngũ ikĩongerereka na andũ makĩhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Roho nĩ ataũkirwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, no ũrĩa ũrathaithana nĩ Jesu Kristo nĩ kũramenyeka kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku reke gĩkorwo gĩ kĩega. Rũgamai na igũrũ.
Tare guthira rwathira nguga nĩ kwambĩrĩria rwambĩrĩria. Oh. Ndũkĩinio mũtwe tu tondũ nĩ wagĩkĩrwo rwĩmbo na wĩhiũrie hanini.
Amen. Tarara mundu ucio muriganetie. Mwire gukiririria gwaku kigongona-ini kia Ngai urwamukira Roho Mutheru, urwamukira hinya wa Ngai, urwamukira utorania wa Ngai. Gukiririria gwaku ona mbara cie nyingi Ngai arokuiguirira tha na arotwarana hamwe nawe. Ngai arokwenda hamwe na ruciaro rwaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Roho arokwariria ni tondu wa gukiririria. Roho aroguthaithanirira ni tondu wa gukiririria. Roho arokwariria ni tondu wa gukiririria. Gukiririria gwaku kurehe uturo mwega, kurehe muikarire mwega, kurehe utungata mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Gukiririria gwaku kuohore ciana ciaku, kuohore tucucu na tuguka twaku, kuohore andu anyu, uthingu wonekane. Roho wa Ngai arogia iguru riaku, arokugwatirira tondu nioi nduri na hinya. Roho wa Ngai arokwaririria tondu nioi nduri na hinya. Tutiui kuhoya no Roho wa Ngai ni acayaga ni tondu witu. Korwo wiho wira-ini wa Ngai nigetha ugicairwo ni Roho Mutheru wamukire kiheo kia Ngai, wamukire utungata mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Hurira Jesu witu ruhi. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thi hanini njuge turorete kunina mwaka na nitukoretwo na ngatho nyingi ni tondu wanyu gukiririria andu a kanitha wa Kawangware, andu a kanitha wa Njatha-Ini na utungata uyu. Reke inde mwire wina Ngai, ona ithuĩ nduri moko-ini maitu wina Nga. Ithuĩ ni kwihokerwo twikaga atia? Ithuĩ ni kwihokerwo twihokagirwo. Ithuĩ ni kwirigirira twirigagirira ni tukona Ngai tondu utungata uria turatungata na uhonokio uria twi thiini waguo ni uhonokio uria guo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo ni tukenete muno ni tondu wonyitaniri wanyu mwega, ngwataniro njega na andu kwaga kuinaina, na ngenetio ni inyui ni kugio rume na ndina wira wa Ngai ati ugiuka guku kahura wari guoya ate muno. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai niyo thengagia guo, kiugo kia Ngai nikio githengagia guo. Tero cio muriganite ndukanetigire na ndukanorwo ni hinya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amurathime na mwike wega na nimukoretwo mwi gikeno gitu muno na mwithayo mwirumwe. Ngai witu amurathime na mwike wega na gukiririria ku mukiririirie ni gukurehe thogora uturo-ini wanyu. Riu ni igongona. Bwana asifiwe sana. Riu ni igongo na Ngai amukire igongona riu ria gukiririria. Ngai amukire igongona riu ria guthirwo ni guoya. Ngai amukire igongona riu muruteire Ngai ria gukiririria, ria gweterera. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ugakenia ngoro yakwa muno na ngakena ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nijui maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Roho Mutheru. Ona undu uria turemetwo Roho wa Ngai ni ekuho. Ngai witu ni ekuho. Ona we undu uria uremetwo Ngai ni egwika atia? Kindu kiria kiho ni ndukorwo ni hinya no gie na uhoro wa gukiririria. Thiria Ngai arandeithagia uhoro wa kigongona giki ndiraroraga ngona ona ti uingi wa andu,
ona ti mbeca nyingĩ tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No twĩna wega wa Ngai, twĩna kiugo kĩa Ngai, na kĩndũ kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi kirĩrĩria, Ngai nĩ egũkĩambatĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. He mũthuri ũmwe tũraririe nake aranjĩra kwao kanitha me mbia mũno, nĩ atongu mũno, nĩ mahothaga milioni 4 o Sunday. Ndĩramahi ndakwĩra inyuĩ mũrĩ atongu, no kai pastor wanyu omĩte ta thaithi mũige orogi ndarĩ riri wa Ngai. Ũguo mbeca ticio iheaga mũndũ ri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbeca ticio igũkũhe riri, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũkũhe kĩ? No rogĩa na riri wa Ngai. Ũrĩ kana ũtarĩ ũgĩe na riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩramwĩra gwitũ tũtikinyagia 20 kũhotha, na Ngai akoragwo arĩ onga. No Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũringaga ciama cia mĩgate ikaingĩ. Bwana asifiwe sana. Nikio rona kwanyu na mukihotha milioni 3, pastor wanyu ndarĩri. Alafu ngari yake koragwo hana ta yuma garaji gwa kahura. Ndĩrĩ riri wanga. Indo cia andũ arĩa aganu itirĩ riri. Ona woimagara wekĩraga kuo ga kĩbaũ, karĩ humbagwo riri nĩ Ngai, ũkonekaga ũikarĩte wega. Tondũ wĩna riri wanga na kabariri na hinya wa Ngai na kiugo kĩa Ngai gũkĩra indo cia thĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtigaticwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. We ũkomaga na ũgoki na kwanja ũkarota. Kũrĩ matakomaga mararaga na njũgũ maha mũrango-inĩ. Nyina ng'ania nĩkĩ kĩu? Tondũ na njũgũ meyo anyitĩte ya kũgũtha mũici nĩ ya kũgũra na mbeca cia ũi. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũici, indo iria nacio ciothe nĩ cia ũici, rĩu na ndangĩko we nginya nĩ gũcererwo ceragĩrwo nĩ gũkĩra. Ona angĩ nginya mabocagwo gwatha thimũ ĩno ĩmete magekĩra aramu, tondũ ndangĩi. Tondũ wathiĩ toro thiaga kĩ? Ndũthiaga gũthikĩrĩria arĩa maroka na arĩa mataro. Ndũthiaga gũthikĩrĩria arĩa marahĩtũka na arĩa matareka atĩa. Tondũ nĩ ũhetwo thayũ nĩ Ngai. Ngai arokũhe thayũ na Ngai arokũhe ũkirĩrĩria mwega. Na wathiĩ gũkoma ũkahũna toro na ũkarota iroto nje. Ngai aromwehereria iroto cia nyama, kũrota mũkĩrĩa nyama. Ngai amwathĩrĩria iroto cia mũgĩtungata Ngai na cioneki cia Roho Mũtheru, na mũgĩe na rũrĩmĩ rwega rwa kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũngĩona mũndũ akĩrota akĩrĩa nyama, wambe ũrore caici yake ũrĩa iga, ũmenye kwao no kũrĩa mekaga atĩa. No we nĩ umĩte wana-inĩ ũcio, nĩ umĩte rebo-inĩ rĩkũ? Tondũ matũ maku matiraigua matũhũhũ. Ngai arotũma matũ maku matikanaigwe matũhũhũ. Ona rĩrĩa wĩ toro, Ngai agatũmaga matũ maku maigue mũgambo wake. Ngai agatũmaga matũ maku maigue kiugo kĩa Ngai ona rĩrĩa wĩ toro. Alafu wĩ toro, ndiũĩ kana nĩũramenya andũ a Ngai rĩngĩ toro ũngĩhana toraga nĩ mainagĩrwo nĩ araika. Araika Ngai magagũcerera, magakũinĩra rarabaĩ, mũinagĩra ciana atĩa? Ũgĩkoma ndũrĩme. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtuga na ũtugi wa matu-inĩ, na ũhotani wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na indo cianyu iria mwĩ nacio itikũhurunjwo nĩ Saitani, itikũhurunjwo nĩ ndaimono. Ngai arotuĩka wa kũgitĩra indo cianyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi wĩ nakĩo kĩrogacĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nyita sadaka yaku no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 arĩa menacio nĩgetha tũhoe na nĩgetha ndigĩre Pastor Lucy hau hangĩ athiĩ na mbere. Nĩ ndona nĩ anengerwo karatathi atwĩre ũrĩa karoiga. Rũgamai na igũrũ. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ no theri, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩki wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Thank you. Aria marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982.
Arĩa marahuthĩra namba cia thimũ nĩ 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. No tũrĩ na namba ingĩ itandĩkĩtwo screen-inĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Icio ciothe no citũ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nyita sadaka yaku ũguo na guoko gwaku kuorĩo. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mwaka ũyũ ũrorete gũthira. Nĩ twetereire ũtũhotanĩre mwaka wa 2024. Ũru wothe wa 2024 twĩtigithũkanĩtie naguo, na tũgetigithũkania na mbara ciothe cia mwaka wa 2024. Magongona mothe marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano nĩ tondũ wa mwaka ũcio, na nĩ tondũ wa andũ aku kĩũmbe twĩtigithũkanĩtie na magongona maya. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Saitani mwaka wa 2024, mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Ithuĩ tũrĩ ohore. Tũroigire nĩ watũruta na nĩ ũtũthomithĩtie, na tũtigwĩtĩkĩra kũingĩra gĩkabũ-inĩ kĩa ahoi mĩhianano. Nĩ kũingĩra tũkũingĩra gatarũ-inĩ tumagarie ngumo yaku. Hingũrithĩtie njĩra ciothe andũ mageraga makiumagara, na ngahũthia ng'endo cia kiugo gĩaku. Ohora andũ aya Mwathani nĩ tondũ nĩ ndĩmohorete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ wega nĩ tondũ moko-inĩ mao nĩ manyitĩte sadaka, angĩ manyitĩte mbeca nyingĩ na angĩ mbeca nyinyi. Gũtirĩ igongona inyinyi maitho-inĩ maku. Irĩ ciringi 50 irĩ ngiri, irĩ mirioni irĩ ngiri magana, ciothe nĩ ciaku ikũgocithie. Na tondũ wĩ Ngai, kĩrĩa andũ aya mararuta kĩrĩ kĩnene kana kĩnyinyi, nĩ gĩa gũgũtĩithia na gĩa gũkũgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ na ciara cia moko itiganaine, na nĩwe waciũmbire. Ũguo no ũĩ andũ aya mahinya mao matiganaine. O ũrĩa mũndũ okĩte kĩgongona-inĩ gĩaku atariĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria ũhotani wa Ngai igũrũ rĩake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Kĩrehe indo cianyu na tũheo rwĩmbo. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua gĩtigwo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega. Ngai nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha ndũgandũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagia Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Igũta cikare thĩ ciarega kũrĩma, arĩa mũkenagia Ngai mũkenie rĩu. Mbura ĩyaku ĩkura magetha maingĩhe, igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega makĩria, o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega, wanyonia mahoya. Aingĩ maigaga nĩ agima na ti agima, na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ.
aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega manyonia mahoya. Thank you. Okay, tuikare thĩ. Welcome Pastor Lucy. Nĩ egũtũhe kĩrathimo na thiĩ na mbere na hau hangĩ. Karibu Pastor wetu. Hallelujah. Praise God. Yesu akumio. Mũrĩ akenu. Na ni ndĩ mũkenu ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Bishop ndũkambe gũthiĩ. Ndĩ mũkenu ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa. Na nĩ wega kwĩ Ngai tondũ githĩ tũtihoire Ngai atũrute ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũgwĩka. Na haha nĩ athuri. Athuri. Na githĩ tũtiraina na tũkamenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩkĩ mũkĩndetaga down nĩ gwĩtigĩra baba wanyu. Ũkĩrai na igũrũ mũke. Mũnyite baba wanyu ũgeni. Nĩ etĩkĩrĩtio ũtungata wothe. Mũmũnyite ũgeni na ũrĩa mũkũhotithio nĩ Ngai. Arĩa magũkorererwo matehũgĩte nĩo makagĩa na kĩgirĩko maguona. Nĩ ngwĩũgĩra mũthenya wa marakara. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hotagwo yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Wĩmenyerere nginya mũthenya wa gũka, inyuĩ mwĩrĩtwo ũhoro wa gũka gwake. Aigire agoka mwe mahorie matawa, wĩmenyerere mũtikahorie matawa, wĩmenyerere nginya mũthenya wa gũka, wĩmenyerere nginya mũthenya wa gũka.
wathani wakwa ndirikanagia mahoya, tondũ mahoya nĩmo hinya wa mũgendi. Hĩndĩ nĩ njũĩ mĩnoga na mĩnyamaro, ngarĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka, ngarĩkĩrĩria mũthenya wa kũhurũka. Thank you, Bishop. Nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ twehokerwo nĩ Pastor Ruci, nĩ tũcokeirie Ngai witũ ngatho nĩ gũtwĩhokera kana kwĩhokera ndungata cia Ngai kĩgongona, na ithuĩ tũgakena rĩrĩa tũkũnyitana tũrĩ athuri acio tũrĩ ngwatanĩro, tũkaigua tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩkĩo ũraigua Pastor Ruci agĩkwĩra athuri ngwĩciria matigũkinyĩte Pastor Ruci, nĩ kũinaina mekũinainĩtie matigũkinyĩte, mbura nĩ kurĩte. Nĩ tũrakena mũno twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o toguo waiga ndingĩarũgamire gatagatĩ-inĩ ka yuthi hote kwarĩria andũ, no nĩ ngocaga Ngai ndoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ andugĩte na ũtugi wa magegania. Ũndũ ũcio tũgakĩhoya gũtwĩtĩhia hinya mũno makĩria, tũhote kũgĩa na ngwatanĩro njega hatarĩ itherũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Thimu itũ no gũtungata Ngai na gũtũria ũthingu na ũhoro wa ma, nĩgetha tũkona Ngai bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Ngai akũrathime Bishop na gwĩke wega ũgĩtwarĩria kiugo gĩa kĩrathimo na tũkĩina rwĩmbo rwĩ haha. Mwathani agocwo. Rĩrĩ tũkũina 161. Pastor Irũngũ oya kamero nĩgetha tũgoce Ngai. Thank you. Na nĩ ndĩraririkanio athuri aya no magwetereire marenda semina nawe. Thank you. Ndĩraririkanio. Haya. Arĩa megũthambia nguo na thakame ya Mwathani, megũtongorio nĩ Roho, matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa, rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Mwathani nĩakahingũra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru, mũromo-inĩ nĩũhonokio na itĩ ciayo nĩ ũthamaki. Arĩa othe athingu nĩo magatherio na ũtheri ũhana wa riũa, rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Arĩa matũũraga igũrũ mekũria ya maimĩte kũ, aya mena nguo njerũ marigicĩirie Mwathani. Arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa, rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa Ithe witũ athanaga. Moimĩte mĩnyamaro-inĩ magĩthũra mĩoyo yao, ona matuĩrwo kũragwo
matiehereire Mwathani arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ athanaga nĩcio ndungata cia roho cia kugathĩ kwĩ mũtino mekũgayana ũthamaki hamwe na Mwathani wao arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ athanaga Mwathani nĩakahingũra nyũmba ĩrĩa ĩtagwo theru mũromo-inĩ nĩ ũhonokio na itĩ ciayo nĩ ũthamaki arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ moimĩte mĩnyamara-inĩ magĩthũra mĩoyo yao ona matuĩrwo kũragwo matiehereire Mwathani arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ athanaga nĩcio ndungata cia roho cia kugathĩ kwĩ mũtino mekũgayana ũthamaki hamwe na Mwathani wao arĩa othe athingu nĩo magathera na ũtheri ũhana wa riũa rĩrĩa magakinya igũrũ kũrĩa ithe witũ athanaga. Thengio kanitha, Ngai amũrathime na mwĩke wega atĩ nĩcio ndungata cia roho cia kuga thĩ gwĩkĩ kwĩ mũtino mekũgayana kĩ mekũgayana ũthamaki hamwe na Mwathani. Ciugo icio nĩcio tũkũhunjagĩrio. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Thank you. Hallelujah. Kamũrakĩonia baba wanyu mũgongo. Hallelujah. Ngai we wiki niwe ũthuranaga na niwe wamũranaga. We niwe wĩtaga andũ arĩa wendete. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ niwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Angĩ Ngai kĩgongona kĩama nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ haraihu nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte. Matongorie no mahũthĩrie rũgendo rũrũ ona mahũthĩrie ũreri-inĩ wao tondũ mena families na nĩ imarorete igũrũ.
mahũthĩrie ũreri-inĩ wao, mahũthĩrie mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra, mahũthĩrie miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wendo mũnene makoragwo naguo, reke wendo ũyũ ndũkanathire, nĩ tondũ nĩ wendo wa kiugo gĩaku na nĩ wendo wa kĩgongona. O ũrĩa merirĩirie gũtungata reke matungate, o ũrĩa merirĩirie gũgũkenia reke magũkenie, ũrĩa merirĩirie gũkũgocithia reke makũgocithie. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩma nĩ mwetĩtie mũcemanio. Ĩno mwatũmĩte nĩ Kariũki. Ndakwĩrĩte atĩa Kariũki? Ngĩtwo he handũ ndetirwo na Arua nĩ my bishop, na ndiaririkanire kũndũ twatũnganaga, na niĩ nyendaga gũikara ngĩringaringagwo ngĩririkanagio, na no tũgũgĩtũngana. Sunday nĩ tũkabanga mũthenya ũrĩa tũgũtũngana mweri ũtanathira, kana tiguo, nĩgetha tũkĩarie na mũnjĩrĩ ũrĩa mwakĩendaga. Atumia inyuĩ nĩ mũrenda kũnyona? Atumia nĩ egega ngĩtũngana nao to matiũkaga moko matheri ta athuri, ũguo mũgakinya tene. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete inyuothe nĩ tondũ wa Mwathani. Thank you. Nĩ wega hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake na nĩ tondũ wa tha ciake. Tũkĩre na igũrũ tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wathiĩ na mbere, ona kũrathimĩrwo athuri na ithe ti kĩama. Kiugo kĩa Ngai na ithe gĩtiuga Jesũ Kristo ahũnirie athuri 5,000, githĩ tiguo? Atumia na ciana matarĩ kĩ? Athuri mangĩhũna na ithe matihotaga gũthiĩ gũcarĩria atumia na ciana? Ya athuri mangĩhũta atumia mambe marĩe mbere, nĩ gũgũthũka, githĩ tiguo? Koguo tũcokerie Ngai witũ ngatho na Ngai ahithe kĩrathimo kĩu athuri aitũ marathimwo nakĩo, na nĩ tũreterera maciaro maingĩ, athuri mũrurumo ũingĩhe gũkĩra wa atumia, nĩguo? Nĩ igana mekũrehe athuri? O mũndũ ekũrehe athuri igana? Ũrĩa Roho Mũtheru ekũmahotithia. Ngai amũrathime. Gũkũ kũiyũre athuri, kũiyũre atumia, kũiyũre ciana, kũiyũre maũndũ mega, ciama na morirũ, tondũ itwaranaga na arĩa metĩkĩtie. Nĩ tũcokerie Ngai witũ ngatho, mũndũ o mũndũ atumũre kanua gake, acokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ndungata yake, amũhithe, amũgitĩre, amũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ ihinda rĩu rĩathiĩ, thengio Mwathani nĩ kĩrathimo gĩaku Mwathani, thengio nĩ wega waku Ngai, thengio nĩ gũtũmenyithia atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Roho waku Mwathani. Thengio nĩ ihoya twahoerwo nĩ ndungata yaku Mwathani, ũrĩa tũrĩoyagwo nĩ Roho waku Mũtheru Mwathani, ona atũme tũgĩe na gũkirĩrĩria thĩinĩ witũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na nĩ twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria mũno Mwathani na twakwambararia nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Kĩmũhithe ũmwamũre ũmũtherie no mwĩke maũndũ mega na motugi. Ũhithe ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, ũgunage kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩrĩa wathĩrĩirie mũthamaki, na arĩa mokaga kũiya ndeto ithe witũ wa matu-inĩ iria citamakoniĩ Mwathani, nĩgetha mathi marute ũnabii wa maheni na kũu nja. Twahitha kĩrathimo kĩu na twahitha ciugo icio na ũtungata ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maikarie baba kuma rĩu mena Bishop Lecho wa Ngarĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa thamaki ũkwenda tuonane nao rĩngĩ Mwathani. Magitĩre o marĩithio mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ithuĩ baba witũ tũgitĩre Mwathani, kiugo gĩaku gĩkĩ gĩa gũikaro thĩinĩ witũ. Twagũtĩĩa, twagũkumia, twakwambararia tondũ nĩ ithuĩ wendete tũrĩe mũgate ũyũ Mwathani, nĩ ithuĩ ũthurĩte na nĩ ithuĩ wamũrĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Kei tũikare thĩ hanini. He mwana nderwo ũraturwo nĩ maitho. He karatathi ndona nderwo Alan nĩ araturwo nĩ maitho, anataka kuombewa. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.